Iyo ni Globe Roundabout. Agaguthesha. Hau hangi ni ABC Place and Kagemi along Waiyaki Way. ABC ni ndahona. Iko ni kundu kumwe andu maranyarirwo muno. Kukungi ni Naivas Allsops along Thika Super Highway. Naivas Allsops. Naivas Allsops all the way. Ni turari horo wa kuria mikore ri ne rathumbura andu. Hau hangi ni hare hetagwo Archives. No ya Archives ni ha town hare ya ni Tomboya one. Ke statue ni kirega Tomboya area. River Road. River Road. Na Figtree area. Figtree ndahona. Ni hare ngara. Hau naho andu ni maranyarirwo muno. Kuu kungi ni hare ugithie kuri aya tung'ethanire wira-ini uyu witu hare Thuku Road. Asiri ni mung'ethaniro. That's a good one. Schoolflix.com. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. No ithondekire turo waku wa thutha na wanjiarwa ciaku na kwigurira property thiini wa The Great Oasis Gardens na Nyuki kana thiini wa migunda o yothe ya Optiven umuthi. Pata ploti chap na Optiven na wigwatire thayu wa meciria muikarire muhoreru na gikeno kia ngoro. Ajia thabari ya kwigwatira ngoro. Ajia thabari ya kwigwatira ngundu na ciringi 149 na tukuhe 3000 shillings cashback umuthi. Tuhurire thimu kwitukira 0790-300-300. Pata ploti chap na Optiven. Ria na Fall Armyworms nekigiria kinane kia bebe gukura wega. Beya East Africa Limited makureheire kihonia kia maya mothe niguo nineria mugunda-ini. Huthira Auxo ml 175 hari lita 20 cia mai. Nina ria riria rirakuranira na bebe ritakinyitie mathangu 8. Huthira Belt konina Fall Armyworms mugunda-ini. Huhiriria kiroko kana hwaini. Huthira ml 10 hari lita 20 cia mai. Vuxo Macromix ni fataraitha ya mai na nitumaga bebe ikuhe magetha maingi. Huthira ml 100 hari lita 20 cia mai. Kihonia gikinyaniru ni Auxo, Belt na Vuxo Macromix. Thoma kibandi komenya uria wagiriirwo kuhuthira. Rishi Thina uriku hui Ngai wajika maundu ta maya niki. Athikiriria ndirenda uingagirire ondo nai tondu ondo nai Ndi muingagirira ni. Aya nizo nenda twiri kurura njira riu. Hemundo. Ndania bedia gutheka. Twambe tuthie wira-ini. Yes, ate hemundo. Shirwa ciana. No moyo. Shirwa ciana no wakuria Kirinyaga. Niguo. Anasema sisi watu wa Man U hatuna maoni. Yeye na mashabiki wa Manchester United hawana maoni. Wametulia tuli. Kama maji mtungini yaliyo kwenye mtungi. Dr. Paul Kifisho ajira gogeithie nyarerorera nyeteire oigwa tukumurambura story cia gatheti. Thengio muno Dr. Paul Kifisho mwe wa andu aria afata muno na hamwe na aria ngithini wa bururi uyu no mwe wa andu aria koromona na maheo kanya hari utungata wa muingi maruta wira mwega kuri bururi. He mundu ajira atiriri haria farafara yake amburodio na hori ati kuma haria Ridgeways Total petrol station walkabout ori area ori ati andu ni maraguthwo nduthio na ani maraguthwo thimu uthikoroke nginya haria Edenville hena ugwati ugithiukiragia na thimu karoraga na njiri aria maikaga ciiko cio atiriri matuko mao
nĩ matare mundu wothe wiciragia ati nĩ akuria kindu kia haramu nĩ agutunya arĩa angĩ nĩ akunyarira arĩa angĩ matuko make nĩ matare. Freedom has come yo nĩ gatheti ya Daily Nation na yekira karũri ga kũmaka nĩkĩ karũri ga kuga nĩ yakinya na yakinya kwa kishindo no ĩno ĩtagwo nĩ alama ya mshangao kana alama ya kishindo nĩguo tondũ nĩ ku 3 months into office, this son of a Mau peasant could be completely off the hook by this afternoon should the courts grant him and Nuruddin Haji their prayers. Ati omuthi. Nĩ kũratua itua rĩetereirwo nĩ igoti tondũ reke tambe tucokerie mwĩroreri context mutongoria wa thitango cia mũingĩ gwĩtwo Nuruddin Haji nĩ atwarĩte cira igoti-inĩ kana nĩ athiĩte igoti-inĩ akĩenda igoti rĩeherie cira ũrĩa ũragũmĩire deputy president atĩ nĩ ungumanirie ciringi 7.4 billion no nake Rigathi wa Gachagua deputy president maũndũ ma mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa arĩ MP wa kũruta mathira na nĩ atũraga guoga atirĩrĩ macira ma mothe ũranyona ndikithĩtio nĩ makũigĩrĩrwo nĩ tondũ wa mũrũgamo wa kĩũteti na iga ũguo mũthigari ũrĩa wahetwo wĩra wa gũtuĩria cira wake atũra igoti-inĩ gũtirĩ kĩndũ arehaga erwo ĩka ũguo atwaraga hot air gutire wira ahotete kurugamia ungithie page 4 ungituma ati cira uyu wihande kuo ni cira wa maheni ni cira utari na kurio ni cira utari na njira na nikio deputy prosecution deputy wake ugwetwo Grace Murungi munini wa Nuruddin Haji arathira igoti-ini araiga atiriri wa mbere andu aria marathuthuragia cira na mwena wa thitango they have become uncooperative matiranyitanira na igoti haya aracoka araiga atiriri the DCI refused to respond to 3 letters from the office of the director of public prosecutions kwe marũa atatu mandĩkĩirwo wabici ya muthuthuria munene no ndacoketie tondu niki mendaga atiriri they wanted additional evidence to support the 6 charges leveled against Mr. Gachagua and 9 others tondu riri kamau yuka ngwire atiriri ni uyite wagĩrĩirwo ũrehe ũira na wĩira urehwo rĩu igoti rĩtirũmagĩrĩra rĩrĩ mĩario ya gũkũ media na ng'enda cia ũkinyanĩria ũira nĩ ũrehe igoti-inĩ uge atĩrĩrĩ nĩ wanjĩra ndaire ũ nũ ũranegena na nĩkĩ njiĩte igoti rĩtituaga itua na Facebook kana Twitter haya the DPP was unable to disclose evidence to defense lawyers naguo nginya arĩa nĩ marega kũrehe nginya wĩira kũrĩ atarure ũmenye ũngĩthitanga nĩ ngoro na mawakiri makwa makiri makwa no nginya maherere wĩira nigetha mamenye mekũndetera atia ndũngĩũka ate uge atĩ nĩ ndathitaga Kamau no nginya ũrehe aiyĩte kĩ na oete kĩ nigetha na niĩ nigetha hote gũtetera mũndũ wakwa makiri makĩrĩa kũheo ũguo cira ũcio ũmũthĩ wahaya gũteanĩrio na deputy president Rigathi wa Gachagua ariwe mũtongoria witũ cira ũyũ ũteanĩrio kaimana. Freedom has come yari July last year kwaja merwa atiriri makirwa atiriri andu aya marehete Gachagua igoti-ini makirwa atiriri kuri kinya kindu itagwo pre-trial pre-trial conference ni yugaga atiriri uniguo irore twina guo na cira guthikiririo na njira ena guthikiririo kindu marehire onake haya kindu kingi cira ukiratuma uteanirio ihoya rĩikio to demonstrate how the DPP was left exposed in court uragia atiriri we hawira munene wa thitango muthitangani aratigirwo ta mundu tari nguo igoti-ini igwa niki gutari there were no witness statements gutirari wĩira mwandĩke ni aira there were no bank transactions gutirari maratathi kana mandĩko maronania mbeca nĩ ciaumaga bengi ĩno account ĩno ĩgathiĩ ĩrĩa ĩngĩ there were no account statement documents gutirari na mandĩko ma mathabu advertisements for tenders maratathi ma kuga tenda yanĩrĩirwo na yathirĩo tender documents maratathi ma tenda icio kana maira macio actual contracts nĩ rĩera gutirari ona kandarathi and witness statements ona wĩira wa aira gũtirĩ ũngiuga atĩ ndanengerirwo tenda kana ngĩhũthĩra mbeca cigana ona wagire kũrehe nginya transactions cia mbeca cikĩingĩra na ikiuma na ciaimĩte kũ na ciarĩ ciake na ikondirega nĩ cia tenda ũrehe tenda kana yanĩrĩirwo nginya ngathĩti-inĩ tondũ gũtirĩ tenda wagirie kũrehe gũkũ bũrũri-inĩ ĩtanĩrĩirwo ngathĩti-inĩ Rigathi wa Gachagua Njoroge wa Gĩthĩnji anyitirwo thaa 9 cia ũtukũ anyitwo thaa 9 cia ũtukũ aikĩririo ngari ici iria citagwo cia Subaru
akireho birithi kenda cio tuko nginya geragia kwinyitirira no mundu anyitagirira kanya mukaria na riki wina mafengo kwaja na nginya ndarerwo niki arorio birithi henya muno ngari icio ciukire ta nyaga hire na tondu andu gwake mathira ni mamenyire anyitwo kimahitia ri makirurungana ungethire haria ihiriga na mathira na nginya ngorano ri nginya kabiro-ini ri kwa ihuritie andu makiuga mutingetunyitira njamba itu ya wira ngari icio ciarugameire Muthaiga police station kuria ahingirirwo ni undu wa cira uyu kuratuika riu ni wa mathara ati ni ngumanetie ciringi bilioni 7 na milioni 400 maheni matheri. Asked why he did so uyu muthigari toni aroririo ni jaji niki getumire wike gacagu oguo he said he acted at gunpoint ati ni hau. Asked why he did so and whether he acted on gunpoint, Mkuria said that investigations were not complete at the time of recommending charges and the arrest of Mathira lawmaker. He asked, why did you do that? Niki araiga arodio ne jaji atiriri nigetha onyite gacagu ari ni mucinga waigirirwo araiga aca ni uria twerirwo na tukirwo atiriri no nginyagia mwike atia nginya mumutware igoti-ini hatari ndu eki na hatari na wira wa kuigana ihoya ni umuthi weathi uroneka umuthi wa gacagua ihoya rira maiketi igoti-ini rigutuo umuthi ihoya ria ehererio cira uyu wa mathara nituthi page 5 haha ndu tukurikia no nginya turikia haha tondu na mwena wa thitango ri ni rorio basi nywe mwagitikiria gutwara mundu igoti-ini niki mutari he haria cira wagiria gukinya nigetha riri utware mundu igoti-ini tiguo mamutwarire igoti-ini niki matari na wira maigire atiriri we charged him on the based on the evidence available at the time uko nikugatia ate twamuthitangire kuringana na kiria twari nakio hindi yo and with the expectation that more would be provided before the hearing started kwina matanya atiriri cira utanajia guthikiririo ri nitukurehe wira ungi ate kama ukonyite ngutware thiini uhingirwo twetereire ate wira ni ugoka maundu mamwe mekagwo ni thirikari kai mamwe ndeke ngwire it is shameful tondu thirikari yagirire ya bei kiatirikana borithi moke ta ikorwo ni kindu criminal ona gutika ona maundu ma corruption or crime magirie moke maguthuthurie wega magikugira mena wira wa kuigana wa gutwara igoti-ini atha icikunyita mundu na ndu na wira wa kuigana no mutwara igoti-ini ati nigetha wetereire ati ni ta kindu gitagwo fishing expedition borithi moigaga atiriri tuheirwo tha twambe tuikarange nake thiko 10 ini aiko ni mundu ukuite na indo ta icio no riu maundu ta maya mungigithuthuria megie tender you can do it with twambe tumuthitange tweterere wira aiko ni mundu uragitwo ni homicide kana ni kindu kiu ri no unyitwo nigetha uteithie guthuthuria no kindu ta giki no githuthurio no tari uranyitwo aya tumende to icio page 5 Gideon Moi thutha wito kwaria muthenya wa ira na ni murataguo arari senator wa Baringo no chamani wa kiama kiria gikuru muno bururi ugitagwo kiama gia KANU na turi gigakua no gigutura miaka na miaka na muthenya wa ira Derito wa ihora rekirite tai kuhana ruri rwa kiama kiu na ndramwirire no aigoguo ndio taiyo hana ya KANU jogo nego kiruta statement yake akiuge riure Gideon ni araugire ni ndikwenda nyarehereire horo wa riri wa kwenda guthurwo mubunge wa bunge ya Afrika irathiro niyo iala arehereire giti kiu Gideon Moi ni mundu kuona haraihu aratiga riri mwari wa Raila Odinga wetagwo Winnie Odinga nende muwe ngomumenya Winnie Odinga ngomumenya ona ni umuwe ndimo kumona TV ni nie ne guikarani na kako haha thiete kwao you should know people ne thiete kwa thabari o ici we sorry igere koria papa o ciuri ngwetene ujire ati muri na abu mugitwara tuburi okay na murio wa riri wa Kalonzo mucio koretwo Kennedy na ngari oku bunge yo no akoragwo ku arendu acoke nitaguo ngari o kiuria kiega very good question haya ajio ngere kama kia Jubilee Jubilee nene anite Jeremia kio ni moshimi wa kuma kuri Ndaragwa no ne anaga marito maya ni kiama kugerera u secretary general no ni kio ni
wa kiama kia Jubilee araneanire na arekera riake ho ni kiama kirahitukirie ndaiga atiriri niwe secretary general na ritorekererio tiwe urekirire ni kiama kirahitukirie riwe no haria ni uragika no arakiandikaga na agacaina koguo Jubilee ni anite u ni anite Kioni na Kioni ni mwega ni gucire eti na thina haya kanini kiaga ni mwega wa kuma kuria Kieni na murata witu Ruth wa Ngari wa Mwaniki na tutingi mukana ni murata witu kuma kuria Kigumo niguo haya acio ni atatu acio ni andu atatu Jubilee ni anite andu atatu na ire andu omwe etiguo tondu riri Azimio ri mekuruta andu ana Azimio irenda andu ana haya Wiper ni irenda mundu Wiper na Jubilee ni irenda Jubilee na ODM ekuneana eri riu haha heguthia atiriri koguo haha Jubilee ri twina Kioni twina Ruth Mwaniki na twina kanini kega marute omwe no makuruta eri acha mekoneana tondu hinya wao thiini wa Azimio ri ni munini gukira wa ODM okay maneane omwe Wiper nake arehe igana omwe ODM arehe eri okay haya riu koguo riu acio wanjira atatu ri ni omwe ongi uyu mekuya kanini kega kana Kioni kana wa Ngari wa Mwaniki ori uyu hau sawa haya kiama kia UDA nao ni maneanite andu ao tondu ni othe marakeneana kiama kia UDA maneana city businessman Joel Nyambane ni muhuri biacara wi gatu guku Nairobi nigo harerwo city businessman macoka maneana mundu wari secretary general wa kiama kia URP no kiama geta go URP na Sports Kenya chairman Frederick Muteti maneana former Nandi woman rep Zipora Kering maneana Miss Rebecca Lowoya ni wako ni tutikwero ototinerwo maneana Jonas Kuko macoka maneana mundu gitwo Salim Buside maneana Kofai Iringo ari mubunge wa tene uyu macoka Kubai Iringo Kufai Iringo macoka maneana former Mombasa Senator Hassan Omar matirikiirie hau ni mongerera andu angi ni tau ni mongerera mundu retwo Falhatha Iman macoka mongerera mundu gitwo David Sankok uyu twana murehe gukwa kirathuti ya green maneana mubunge wa tene wa kuretwo Mbalambala na ndathoma uria ariandikitwo Mbalambala kuria twani ni marisabit kana ni none na kumwenda no Eastern kuria kuko ngaragu Abdikadir Eden maneana Abdikadir Eden na macoka maneana Tommy haya mwenda Tommy Lilian Tommy aya riu ni twarikia nao wajira UDA ra cagura andu ana ikuneana atano nayo Azimio ikuneana andu ana rumia rumuroka mwe group 5 na 4 tondu bunge koragwo na andu kenda riu ri o bururi uheanaga andu 9 jori Kalonzo ri mwana uyu wake ri angirarugamite kuria koida ngirathurirwo tondu kiama gia baba nikio kirari nikio kia baba wao Wiper kiama kia Wiper tiga kuga kia baba kiama kia Wiper but no baba wao ri niwe mutongoria wa kiama kia na niwe koigi iwe ne riuge ikambaini ri baba wao ri Kalonzo ri ne iguagwo no ndukauga ati kiama kia Kalonzo aso ni kiama kia Wiper kiria gitongoragio ni Kalonzo be a member you can be a member I agree it's a national party. I stand guided. Good. Yes. Haya, toga mbere ni turaikara muno hau page 7. Payback. Andu aria manekithia ithurano guku ri maheirwo mawira ri maheagwo mawira ri warikia gwikithia githurano ugetera wira munene ugituika commissioner wa IBC ni kanya ka gutiika mundu munene James Muhati ri arakihirwo wira munene muno wa guthi kuria kwa economy kuhata guthondeka maundu ma economy aratuirwo principal secretary economic planning principal secretary na arutaga wira kwa IBC James Muhati ne PS nari ari niwe wari munene wa IT kwa IBC ru ne PS haya mundu ungi unenehete muno nari kwa IBC ni Ezra Chiloba who is now Director General Communications Authority of Kenya haya niyo
maturora Ezra Chiloba Ezra matigirigwo ni Ezra Chiloba riu arirugamagirira eguthi na mbere kurugamirira Communication Authority CEO Immaculate Kasait Miss Lirikana agodira kuraihu muno ri Kasait ndiramurikana Kasait na Mwachanya na Nkatha Mainari na Kurugatri the material commissioners omuthi uyu Immaculate Kasait niwe Data Protection Commissioner niwe uwe maundu maitu mothe niwe ginya namba ciaku cia kibande niwe waciarirwo ri na waciarirwo ku ni data commissioner kana data protection commissioner no gitagira maundu maitu maundu ta ma huduma ena kiria giaku giothe ndeto ciaku ciothe niwe wina cio angihinya ugo twi nake ugucomoka uria hana jeta karanja meki nitukui akui ginya we know you aoi maundu maku Garu ndo waku atoe no mehia ginya data no mehia ndemenya hai hena Miss Annie Delito eguthii na mbere gutungata ta registrar of political parties ndiwe wafula Chebukati egutuika ki ni kurati ni aretherwo handi tathikiriria guthomera na githungu taure if the trend of the past 3 years is anything to go by tungethi na mbere na mutugo ucio ha miaka 3 mithiru Mr. Chebukati could be headed for greater things once his tenure at the commission comes to an end in January next year. Wafula Chebukati uria urarikirie gukorwo ari chair wa IBC egutuika mundu munene muno thini wa bururi uyu ni egwetherwo handu andu matiteagwo Njoroge thirikari yoka kamarehe ukai ugo ni kuonania atia kiuria kiega muno thank you na kiuria kiega it's a very good question it's a kiuria woria na ndenda gico ndeke ngone gikuritio ni mundu kiuria woria kiuria woria teguo ria manyora ni manyora ria mwaria ni political analyst raiga atiriri it is the reason the personnel at the commission are always singing and dancing to the tune of someone else nikio kuona magikoya na makiamukiria rwimbo rwa mundu unge kuria IBC tondu mundu ucio aneneha na ni mageka atia at the end of those who sing or dance the best get a safe landing largely in form of appointments uria waru ina wega na rukoya ri niwe tu ugunekaga tuthi page 19 andu kangararie kama ukaiko kararagia I know. Page 19 ri yenda twambe tuone bica heo ya MCAs aya ni atongoria mathuritwo Njoroge kuria Mombasa uyu ni MCA niwe County Assembly Whip wa Mombasa reto Priscilla Moba ira MCA aya ni maroimeriria ya Mombasa makienda riri abunge meciria uria meguthondeka watho wa kurehe kindu kiretwo World Development Fund MC makoragwo na kagena mararamata otoria mubunge ena NGCDF otoria a senators kurerio ni meguthondekerwo kindu kiretwo Senate Oversight Fund otoria abunge atumia account makoragwo na GAF onao MCAs itige gukorwo ni cieraniro ukorwo ni undu wiho watho-ini tondu ni undu tari watho-ini riu ni marenda MPs Mheshimiwa Gishimo wa kuria Gicugu tondu uratongoria horo na ni eguka wiki ino enge akirehe horo uyu wa CDF ri ekire hau World Development Fund senators aitu makiario horo wa Senator Oversight Fund mekire ona MCA hau ile timeciria mega na ti oro mwega niguo marenda kani wega kani uru ri uga ni wega support hau Njoroge nigetha riri mahitukirio you know your support is crucial uga ni njaga mahitukirio maneo no gwiriri kwi watho itigo ndegwa tu support mahitukirio maheo kanyamuri ni mekota kurora uyu urarora ni mekurehe MCA in fact let me tell you tondu gitikira gi bata muno MCA believe you me aikoro kwi mundu agire ginya kurihwo wega na kuheo mushara mwega ni MCA empower our MCAs mwana bururi ugicenjia these are very important positions MCA ni anyitirirwo pio ni aheo indo wone itura rigicenjia Njoroge MCA niwe wonaga governor rucine gugikia na niyo ni undu ndeyoneire andu marokaga kwa MCA tondu niwe menake ni akirwe witura akirwe munake he's the closest person
to the mwananchi na MC amenya gwa gwake mucio taruke kuri mubuga wakonyekara kune we no MC wakonyu no umenya tondu mwikara nake gicagi etiguo urokaga gwake ni tu empower MCs aitu muone bururi ugicenjia haya tikoroka hukiada so nikwendera I'm requesting for your support haha nigetha mugambo waku ni ugutuma andu amororo weku mamahitukirie magie na kigina tondu mekwata guteithia matura kindly can you lobby after this haya ni ukolobe dada okay na lobbying itodrere okay what it is go maraigari they have a reason tondu marai uria tirere thio ni guthurwo tuthuretwo mubuge ni guthurwo athuretwo MC woman rep ni guthurwo athuretwo senator ni guthurwo athuretwo niki giatumao maheo na ithio tumwo ni mena kihoto mena no umenya andu ani utukoragwo nao let me tell you mutongori uria ungiona na ihenya muno ni MCA ha tikoroka hukiada ni turaririe muthenya ira ati ni turaka demu ya shiringi bilioni 425 iretwo High Grand Falls Dam demu ino turamiaka kuria county ya Tana na ndegwa ni guteithia riri guteithia Tharaka-Nithi Kitui na Embu Rĩu meguthamio ni igiakwo riu twaria ndeto icio muthenya wa ira ri na no yaga tondu twaragio ndu koererwo ri twaria horo wa demu ino ri andu a Tharaka-Nithi ni maraumerire marauga riu ri ni twaigwa kwa inoro uhoro mwega wa President William Ruto wa gwakwa kwa demu na demu ni kurihwo kana tukuheo bia ni Mungeretha kana thirikari ya Ngeretha na riu tukuriera kwa ri kundu gwitagwo county ya Tharaka-Nithi ri a Kenya mwena ucio kana ikaria mwena ucio ni maraigwa guoya kidogo tondu kuroka atiriri ku Tharaka-Nithi constituency ri gukundu to gituma ndikane gituma kana gituma ni kwina Maragwa kwina Kirukuma kwina Kamwathu Kamarande na Marimante tikuo irako haswa no ni guku affectwo ni gukuhutio kogu andu akundu kou ri ni meguthama na ndo ngirinya ri na 500 kana family ngirinya na 500 ri fare damu yo yako na infrastructure yo ri ni meguthamio na ingeni akuma Tharaka-Nithi mubunge wa gwenda muno nyona kagicira wega muno hindi ya vetting aroragia ciuria wega muno etagwo Gitonga Murugara aroiga ni tura support demu ino ni yakwa atire na thina but those to be affected must be given adequate monetary compensation and not resettlement dukaruto haha ati wiro ataru wina ikemwe haha wiro hintu kuya ikemwe yako uguo ri tukuhe ikenge ni heo mbeca ciakwa ni ndiho kirege ndireka na ndiho kindu gitagwo disturbance allowance na thie na ndiho mbeca njega ngeyethere uturo no tinjero atiriri ni tukuoneria mugunda Kajiado kwaja mareretwo atiriri acio marathamio ri acio mara kwa kurahutio megutoro kundu gitagwo Kitui kundu gitagwo Saikuru kwajeretwo Saikuru ti Saikuru we Saikuru Kitui but local politicians have opposed the plan so the initial plans those who would be displaced in Tharaka-Nithi were to be resettled in Sekulu which is in Kitui na marare people must be compensated with enough money so that they can choose where they would like to resettle. Mudo wa Tharaka-Nithi agikunda guthi guikara Embu ri agikunda guthi guikara Kitui kana Machakos kana kuria gothere athie ni undu wa mbeca ciake kuri kumotithia guthira gwithurira negera mbia ndiha ni mbia ciakwa thi kuria gwenda to ni tutoka twamukora haria araikaraga na kuria roi mucii kwao riu nigetha tumune mbeca nigetha ahote gwikatia guthama turatora no wega muno haya macoka mauga atiriri he kindu gitagwo feasibility study mbeca hanini nona demu ya Masinga na Kiambere cigiakwo andu aria makaraga ku kwari kwa teneri kuratuka umuthi they live miserably as squatters na marihirwo he said that this place will not get monetary compensation, noting that most of those who are paid to allow for the marire bia ciothe rume ko blame riu ani marori ati tumane bia mundu ega thurire kana tumatware handu masetwo by the way ni kiuria kiega gioka tondu aria a Masinga na Kiambere maheirwo mbeca magiciananga haya aya ademu ino ya high grand fall ri marauga maneyo mbeca riu thirikari ikoria atiriri ni kiuria kiega very any tumune mbeca muhane taria tondu they live miserably as squatters no na kiwa kauga atiri ne mbia cia kwaje kioria ngwenda hau atia mutigatu tware handu ya ikondi ndenda hau muratutwara wega ne atia
ogene mundu gutiri kindu kiritu ta muingi kaba muingi ni muritu kuona magoto no wega ni atia kaba kone mundu bia eyurage nacio kana egune nacio enda guikara escort ni thina wake no ni arihirwo tari guko nduri hagwa mushara ni ufuata gore ureka naguo acha ingigwa guthi guikara gukomaga mutaro ogegwa gutinda it's a choice ogegwa gutinda majumba ya isita madanguro Nituko cietago. Niguo cietago. Brother os ni danguro. Na githori kiega. Ogego tinda kou. No mucara ni urihirwo wike uri kwendana ni ngiuga maneo bia ciao mundu ebange nacio riu hena undu ngego kwiraga maruga feasibility study kana mautha uria guka kwamba kurorwo mutaratara ukurutwo atia maruga yekirwo tene muno miaka 10 mithiru yekirwo 2012 riu maruga mheshimiwa arauga ekwenge tondu ni gucenjetie na maundu mena goro Njoroge uria wari 2012 tiguo ri thaa ici iguo kana tiguo muno uria kwari hindi tiguo kangite kidogo we turaite kuna tuitekire tuitekangite kidogo we taru 2012 ni ukathire mara kiria 100 meter ihenya ici ndungihota muthi turatwara no na waihura ni agukora njira ndakuhura koguo makauga ikuo ringi nigetha igitwarane na mahinda maya turi niguo na tuthipe ya mwisho by the way nitwe hau tukuonete undu mwega na gotota kutia standard dinere kuratika nona guthie South Africa riu nduritagio visa kuma January aya na ni mieri 3 tuthie uria tukwenda na umoke guko ni mena yeri nyina ta visa cito ihenagirwo haha kiharo-ini that's good arafu ni marauga atiriri kire aruti urabatara ri uribataraga mundu wa gwita kuo invitation ati nima ni witi ndonathio ro uguo ningi ndugikima hati wathio ro uguo no guthie tattooist as well as proof of vaccination ya yellow fever na ati wina mbeca cigikwo tithia gwikara kuu good na wakigwa guthi gwikara kaida kaigana atia kana ukira ni uraikara kaida kaigana atia for the case of tourists tondu ningi mundu no athi kundu tuike ruo oyo guthi utari na mbia ciaku uthi ugathini andu gathumbure andu kuria South Africa tuike hena undu ndona mwega aya riu no thie kutuika kamurigo ni utuika kamurigo kuri andu aria wakora hena kani kega hena undu ngidona haha niguo kugia na riri na kurutithania wira niguo president Ruto araniriire gatagati ga Kenya Airways na South Africa Airways nicikuruta ira hamwe there is a catch there is a catch hena mutego each country will bear the cost of deporting their national court overstaying bururi niguo ri ukurugamirira mundu wao uria woneka kirerete ka kuria kungi this means a Kenyan overstaying in South Africa or caught entering illegally would be returned at the cost of Nairobi thirikari ya Kenya ni kurihira mundu ucio minister wa foreign affairs ni mutua no gutuma tigiti wa ndege mundu ucio agirwo no tigiti wa ndege ni mbeca ciko ni agacoka gwatika ni gugurora nginya kurora horo wa criminal na maundu maingi na andu aria mekwirete ni ku abuse munya kiria jugo agreement eno ri mekwirwo ikinya ria kiwatho Sime hati wathio uguo ati kurerete ka na ne guguthuka kuo muthenya umwe January niguo wega guthie ne ngoria wajiko andu akuru niko kwega gucera South Africa agukwira Maritzburg na he handu maria macemanagia ni Cape Town ni mwena ni Eastern Cape ni Indian Ocean na ira niki Pacific kandi hit Pacific na ni Atlantic na he haria maria mau maganaga na ni horo mwega muno okay ni numagirira South Africa ni ndu wa maundu matiganite mathaa maitu na mao mahana atia ndio tutiganite na ndio gubati na fara kuma South Africa nginya Misiri ndigwa ni njake ona he ngiragira ha Tanzania ikuruki uguo no ndere Tanzania yani no uthi na ndege wakinya Moshi ume ucoke uingire ndege uingire gari no Africa tuli andu arathime tubati gukona fara umite South Africa to Cairo ya arami Nairobi to Lagos Nairobi to Dakar highway ati woya murao kuma Nairobi uraharuruka nginya South Africa no tindo gwikira thutha tucoke yo ngina yo yume Nairobi ethie no Europe matire mathina mau ma mihaka ithio ko nithio tukao twikirite mihaka tonga tuonirie atiriri tano igwa nginya no ura gwata Tanzania ukaigwa ukigwa thithi ugeka ni muthungu
Muthungu okire gutugaya agituonia Tanzania ni Tanzania timu Afrika ona agikoni we mugikona uria ni mu tena tigo kwari tarutiga uguo tarona maderi engi nigakona mufira wa Senegal na Netherlands ani ukona mundu agisupport Netherlands niko na mu Afrika twagirwo ko tugicera Afrika uria tukwenda twenda na ithuothe twita Afrika taru twagirwo ati no we ngari uthi kinya Rwanda utekurio ciuria no we ngari uthi Juba no we ngari kuma Mombasa uthie Libya ona kinya riri kinya Vinduk yani uthio kiraragirira no muthenya umwe nego gakinya ugo tiga Gaddafi akuire ma njigua nake niki arumagio twacokereria na the standard kunyitana kwa Afrika ni ugwati kuri utonga wa maburi ma mathungu matigienda totani nawe haha tugethania Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gala tukikongwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project-ini citu nicio Malindi Precious Gardens area daika 25 kuma Malindi Town hakuhi na iganda cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 kariha na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday tuhurire thimu kwitukira 0718004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ciakorire wacu mugunda. Ino nĩ thimo ya Gĩkũyũ ĩrĩa ĩratũruta atĩ nĩ wega gũkorwo na kĩo wĩra-inĩ waku. Nĩamu gũtirĩ kĩndũ kĩonekanaga o ũguo, no mũhaka kĩndũ o gĩothe gĩthiginĩrwo. Dial *811*272# to get Ciakorire wacu mugunda. No wetagwo Rishi. Rishi? Ni Rishi. Ni kariki. Turathie nawe ceceni ya borithi. Neki. Oka. Coach, Kenya not playing in the Cup of World Football. Uko na maoni gani? Maoni yangu sina maoni kabisa. Because we have our own Team Naivas, kikombe kikwetu. Kila Mkenya ni mshindi. Yes, kama kigoki urario horo wa riri ni wa shira wega muno horo wa andu a MCA. MCA ri nio marutaga wira uria munene muno nio tukoraga ucio ni wira wema ati MCA ri ni atirito na gitio gitikiu ni githia gatharwo muno yukona mundu ati MCA tuguruga mai mwere andu oya iguoko haria muri
na mwĩ gwake niĩ ndamenyire gĩtĩ kĩu nĩ gĩa bata mũno ngĩenda handũ ndikuga nĩ ha hathondekwo bara rĩrĩa nderire ngavana ndikuga nĩ ũrĩkũ akĩnjũria MCA nĩ oĩ ũhoro ũcio wa bara ĩyo hau nĩho ndaugire haiya ngwĩciragia we ngavana ndakwĩra no matinga na marori megũka akĩnjĩra aca no nginya MCA eke atĩa ahĩtũkie na amenye ũcio nĩ mũndũ wa bata mũno na nĩwe tũrokagĩra o mũthenya MCA niwe ũrarehe niwe kĩrĩa nona devolution ĩgĩũka ũcio niwe harĩa kũrĩa gĩcagi-inĩ in fact MCA niwe devolution Fred Kahura akwĩra I support MCA maheo kĩndũ kana marorwo wega na acio wona manjĩrĩria kũrĩa Mombasa it's a very good ũndũ wothe nĩ kwambĩrĩria wambagĩrĩria na support ya Kenya kũngĩgoka referendum ya MCA maheo kĩndũ wapewe acio nĩo maroraga mbeca cianyu iria imukuhĩrĩirie mũno na ndakora wenda gũtakwo devolution rora MCA niwe devolution good ucio niwe devolution nĩtũthi gatheti ya The Standard iratwĩra nĩtũkũaga tete ici no iratũririkania ũhoro wa marĩtwa mamwe ma andũ anene big names arĩa marenda gũtuĩka abunge thĩinĩ wa bunge ya Afrika irathĩro bunge ya Afrika irathĩro ĩkoragwo haha Arusha nĩguo ĩruta wĩra ũrĩkũ by the way nĩ yake ĩtagwo eho it's there it's established nĩkĩ ĩkaga ndĩkĩrora maũndũ ma Afrika tarĩu rĩ nĩ wega gũkorwo na ngwatanĩro ĩrĩa mũnyithanĩtie mũrĩ othe nĩ ta big brother tondũ tarĩu rĩ ũngĩtuĩria rĩ tarĩu ithe ndironire kwĩna ciro ratwarirwo mwaremwo nĩ maũndũ manyu rĩ no mwatware Afrika irathĩro mwatware ningĩ gĩkĩro kĩngĩ so it's also good gũkorwo mwĩna mũkinyana mwĩta mabũrũri rĩu bunge ya Afrika irathĩro rĩ nĩ ciraga maũndũ marĩa ciraga na nĩ ciraga gũgĩkorwo na ngũĩ kana maũndũ ta macio nega cira na tarĩu no itue itua na rĩthikĩrĩrio nĩ thirikari iria hĩndĩ ĩrĩa ng'ombe citũ ciorĩire Tanzania rĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũkũ citũ ciorĩire Tanzania nĩ ũkũririkana tũcui twathĩnjirwo twaikĩirio mwaki nĩ maririe hĩndĩ ĩrĩa mũtanzania roiga rori ti kwĩtũkĩra kũikĩrehe mbembe gũkũ rĩ nĩ maragia nĩ tondũ wa rĩrĩ mau nĩmo maũndũ marĩa rĩu mũngĩthiĩ kũ represent kana mũngĩthiĩ tarĩu ambunge ya marathurwo nĩo mangĩthiĩ kũrĩa bunge-inĩ maige nĩ tũrenda twĩna point of order nĩ gĩkĩratũma thirikari na ĩgirie andũ mahũre biacara. Let me tell you andũ arĩa mathuragwo thĩinĩ wa bunge ona ngathĩti-inĩ ĩroiga nĩ cronies and allies ndũngĩthurwo rĩtwa rĩaku rĩtingĩneanwo kũneanagwo cronies and allies rĩu arĩa tũrakĩona marĩtwa mao maneanĩtwo haha rĩ kana marenda wĩra ũyũ rĩ kũringana na ciama tofauti Kenya kana nĩ Kenya Kwanza kana nĩ Azimio nĩ Kennedy Kalonzo ũyũ nĩ mũriũ wa Kalonzo Musyoka na arĩ kuo ararĩ o mũmbunge kuo hena Winnie Odinga nĩ mwarĩ wa Raila Odinga ona hatirĩ thoni haya hati gũconoka Very good question. I like the way you are asking those questions now. I am myself now, independent thinker. Freedom has really come. Haya. Suleiman Shahbal. Yes. Haya. Yuri. No, by the way, who should go to this seat? Ndihogereire muno nĩ tũkũria no wahotwo gũkũ rĩ nĩ wagĩrĩire gũthiĩ eno tiga ũndũ ndaririkana reke ikinya hena Timothy Bosire hena Hassan Omar Kanini Kega hena Jeremia Kioni Fatuma Gedi David Sankok na Justus Kizito amwe arĩa mendekithĩtio gũkorwo marĩ kũrĩa bunge ya Afrika irathĩro ĩrĩa niĩ nĩ gwĩka ũthuthuria makĩria menya wĩra wayo nĩ ũrĩkũ he mũthuri ndona wĩna dread cia mĩaka 40 page 3 no mbica tũkuona tũtigũikara ho arerete na areto ahikĩte mũtumia ũretwo Catherine Kamau no ũyũ rĩ nĩ andũ arĩa matetĩkanĩtie na maũndũ ma thũngũ na maũndũ ma ndini araiga I felt that education and religion were being used to brainwash blacks and make us shun our culture hau rĩ I never set foot in a classroom because school and religion just did not make sense to me. Aya. Ndari athigira kirathi. Oru ni mu culture. Oyo ni mu culture. Culture. Culture ni mo nduire. Etiketie na njirie gucira 1982 hĩndĩ na miaka 14 rĩu na miaka 54 ndari jana ndari ngira kirathi. Aya njure ngira kereri hana go. Na ni njiro no re njiro. Chi. Rua ya ũngĩũria rĩ mariaga irio iria citagwo vital.
vital irio cia gutherukio stire na mamaguta uyu ni wakura Eldoret arauga ndangimĩenja na ndathire cukuru ni aregire ena ciana mũgwanja no na angĩkwa atĩ arĩ ndangĩcienja na ona angĩheo ngũrũndi ndangĩtĩkĩra. Haya, tũngĩcoka page 2 hanini rĩ nĩwe mũtigaire John Meshuki niwe wateithirie mũtigaire Kenneth Matiba kũgũra mũgũnda wa Limuru. Nĩwe mũgũnda wa Matiba Limuru. Nĩonaga KSN Matiba harĩa barabara ya harĩa rĩrĩ nona gũthiĩ Nazareth nĩ ndĩwonaga kũndũ gũthaka nĩ ũhoro mũno nĩguo retwo prime kũndũ kwega mũno nĩ ũrĩa wamũteithia nĩ Meshuki wateithirie Matiba kũgũra shamba ĩyo. Matiba endaga kũgũra ĩka 10 Garden Estate na hĩndĩ ĩyo ĩka 10 Garden Estate rĩ ciendagio 10,000 ĩka 10 ciendagio 10,000 ĩka ĩmwe rekete thikahora kamau atĩ ĩka cigana mũgũnda ĩka ĩmwe Garden Estate wendagio ciringi 1,000 19k 19 twende wapi nĩ ngũkũhe ũhoro ũcio nĩ thutha wa mũthũngũ gũthiĩ mũthũngũ wathiĩ 1963 ũguo na kũu ũguo 60s 60s ĩka ĩmwe ngiri yendagio 1,000 thome Garden Estate ĩno wonaga ĩka ĩmwe ya mũgũnda nuthutha ici rĩ ni 45 million nĩ ũragũrire 45 million rĩu rĩ nĩ waigua Matiba rĩ ũtigaire rĩ na nĩ wega ngũkona mũrata Matiba ndangĩonire mbia icio tondũ Matiba arĩhagwo mũcara wa 3,200 permanent secretary. Koguo ndangĩhotire kũgũra rĩrĩ ĩka 10 ciothe tondũ ararĩ 10,000 na arathũkũma 3 arathũkũma 3,200 nake mũtumia wake rĩ athũkũmaga mũcara wa 1,000 mweri andũ moigĩte kũraihu. Koguo marĩ erĩ rĩ mathũkũma 4,200 na nĩ makĩna ciana mararĩ mbeca nyingĩ we hĩndĩ ĩyo aiko ĩka ĩmwe aiko nĩ iragũra ĩka ĩmwe na ĩka ĩmwe twaigua thaa icio ngĩringithania nĩ milioni na iteri na nyita haya rĩu he mũgũnda ũyũ wĩ kũrĩa Limuru ĩka 40 naguo wendagio 60 Limuru angĩkorwo na goro ũndũ nakuo nĩ kũndũ gũthaka mũno rĩu Meshuki nĩguo eria Matiba atĩrĩrĩ mena mũtumia wake mũtuĩka tũgacerere Limuru magĩthiĩ kũu magĩkĩona shamba Matiba rekĩende kũndũ kũu torĩa ndĩkwendete githĩ ti Meshuki ũkĩmũteithia ũgĩcokanĩrĩria tũbeca kwenda gwa rĩrĩ kwarĩ nĩndona ciarĩ ĩka 40 ciarĩ ĩka 60 ĩka 60 rĩ ciarĩ na ng'ombe igana rĩmwe cia Jersey ciendagio 63 Meshuki agĩka ũguo tondũ nĩamenyire Matiba nenda kũgũra rĩ akĩona kũheana 70 nĩ ũndũ wa cia broker he broker yarĩ hau yendaga kũrĩ Matiba kamaria rĩ njugire 70 nĩgetha arĩa meherera nake Meshuki akĩeherera rĩu ndwakĩendirie ũguo rĩu andũ aingĩ nĩ makĩhotire kũgĩa na shamba icio na andũ nĩ mateithanagia na andũ nĩ mebangĩte gũkorwo na land buying companies ona gũtuĩka some land buying companies ciatuĩkire ruo kũrĩ andũ ta Kĩhiũ Mwĩrĩ na Bo Kamĩtĩ ti Bo Kamĩtĩ nĩ Bo Kamĩtĩ na nĩ Sasini nĩ kuga atĩa aca thathi-inĩ Sasini nĩ kuga thathi-inĩ na nĩ thathi nĩ kĩ nĩ thubu kũrĩa thubu wapĩragĩrwo nĩ harĩ ũtiganu wa thubu na thathi twaguga thubu nĩgetha andũ mamenye andũ arĩa manyite Sasini nĩ kuga thathi-inĩ Sasini thathi-inĩ kĩu nĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ ndĩwe nĩ ndĩ kĩrĩa tũtwaria mũno tũrũgame page kĩ page 5 Kome rĩu nĩwe mũnene mwerũ wa borithi rĩu tuona Inspector General wa borithi rĩu arĩtagwo Japhet Kome mkubwa wa polisi inspector wa polisi nĩ arahĩtũkirio ira rĩu tuona mũnene mwerũ wa borithi Japhet Kome Inspector General Japhet Kome mkubwa wa polisi ira nĩ arĩ mbunge-inĩ ya bũrũri gũthũrimwo tondũ nĩ rĩtwa rĩake nĩrĩaneanĩtwo nĩ president na rĩu ndarĩ ndũngĩ ũgĩtigarĩte. Kome is a highly qualified and educated person.
Mundu muthomu na niwe wira wake. Highly qualified. Ti qualified, highly qualified. Irare ke bicha ajiri aterere. Kura ndo ma project na thesis. Riwe na kona thesis ti project. Riwe kome ni highly qualified. Kogo no wa thesis. Na dissertation. Ni kiria akouko juu kabisa. Ne gutongoria gato mwonyiterera. Na senator wa Nyeri gwito Wahome wa Matinga arauga atiri, the last 5 years have been very tough for the country where the police have been used politically. No igwa. Ni tukoretwo na miaka 5 mithiru ri borithi mahoretwo kiutetia. It is my wish that with Kome's experience that will not recur under his watch. Kome ndagaetekira borithi mahuthike. Ucio ni mundu gwito Wahome wa Matinga, senator wa Kuria county ya Nyeri. Page 7 ni atongoria kanitha ni marauga no mekirwo mibango-ini ya githomo. Task force ira iri gakororwo irarora maundu megi horo wa githomo ri andu akanitha makoria atiri makaiga atiri ndio tuingirio committee icio kana task force icio githo ndi tuhene maoni maitu no moreti they told the task force collecting views that they had been sidelined in education reforms. Subject ya kanitha ni imwe tu region etiguo hari subject iria ciana ithomaga na either CRE atonginya kana Islamic IRE kana harege no njeriwo ni mwalimu Jagon otie Hindu agani kuri riu ri marenda mekirwo ho ni undu wa subject team asha kanitha ni rugamagirira thukuru nyingi muno. There are so many schools that are sponsored by the church. Kogo kanitha ni stake nene muno gwakinya ni uhoro wa githomo tondu na thukuru nyingi cianjiririo ni makanitha, especially some of the best performing schools, they are under the church. So how do we just wish them off or wish them away? Ungekoi we wa kanitha ucio ri na cukuru yo we na mwana ku ri ni urihaga yes the member wa kanitha iyo ni thio twakite cukuru yo no yes na njoke ni ndirariha goro wana no igatagwo makiingatwo na ngahotha kanitha ni hothaga muno na ngaruta maruta mau mothe yes no cukuru ndiguthomitheria mwana na thibitari ndikuhotha tigo gora ni mo sponsor ga thukuru no mona aku ndangithomera kuo aya na kanitha na toni mari ginya mathibitari ndathie wathi thibitari gutire exemption ati we member wa kanitha kana nyothe uthiaga uguo. Those are very hard questions ira twagire ko tukiuria kana no twanjie gucenjia no rikana ngikuria maundu mamwe twekaga ati twetagwo ati ni agreement ukejera twahota guthukia twahota gutumura kironda tondu kanitha ni agire gukorwo taru kanitha no ikorwo atirire taru kanitha no igiatirire ithuĩ kanitha itu ri tondu kanitha tere ni thiaga ya Holy Family haria Kibaburi tugi atirire tugwa ka thibitari tondu hari thibitari rako thibitari ino tugi atirire mundu othe kinti miaka 6 ni wa kanitha kou ri ari ukaga hau na ndekuriha anyita niguo kwagire mutumia muthuri ni mukuru othe wa kanitha ucio ri ndakarihe ona kaba ukoragwo na muhothi once a month or 2 months mundu ucio ndageke atia ndakarihe so ni conversation twagire gutwarithia na mbere no ekaga ni kumigweta good kana ngo ni ciana cia thukuru ri atikatiri mwana wa thukuru othia kanitha yo ri egukigunika nake na kanitha yao na baba ni mami akire na cuwe haya angikorwo da wiviro tu maundu tumwe that's what I'm saying kana tiguo nigetha gikorwo ina fata na umithio kuri mundu to the page 22 kana mheshimiwa icio ni tukori na mheshimiwa senator Nyuto oka cia githomo ni kurachika atiriri ni kuraheo free internet guku Nairobi ndukirugame kama uambe maheni matheri reke tuone kurachika atiriri kurachika ni gukuheanwo ICT cabinet secretary gwitwo Fred Eliud Owalo araigire ati ni meko launch free internet at City Market nanyita ruo ndore mendagia kou ri ni ari ota kwendia na kama it's a high time free hede weho mheshimiwa ucio kou akiuma uguo ndiko gutikiruta kiwiko kiruta wira but assuming taucia kiambu ni irutaga wira let's give it the benefit of doubt nituge igakorwo kwe andore mendagia thokori mundu ekota kwira kama atiriri kama uthi ndihindi uracomoka inoro ndina tumatunda twega muno tukite guku City Market no gatumirwo haha na ndugutinda ugithie internet ni guteithia we ogwa waihura kiuga we are headed to IoT internet of things to the back page no kisses in Qatar World Cup iko ya front ni wa Qatar na Qatar ni kwa mafuriko maria marumagirira uhoro wa traditional Muslim
values. Ona traditional Muslim values. Nimetikanĩtie na ũndũire no Ithiramu ri kana Ithiramu na no irone Ismaili ri. Religion becomes their way of life. Wanyita? Tita ithuĩ tugaga anga nĩ tũrũmagĩrĩra kĩrĩkanĩro no twĩka maũndũ mangĩ kana no tũkorwo twĩka maũndũ mangĩ. Quran ni way of life. Ruko riu mawatho ma Quran no marũmagĩrĩrwo nginya maũndũ mangĩ makawaida. Riu maũndũ ta mayorona mashabiki ma Mary ma team ya Peru magĩka gũkicana rĩ kũmumunyana mbere ya andũ rĩ public display of affection. Itagwo PDF. PDA. Maũndũ ta maya PDF. Ũngĩgeria gwĩka Qatar wahurio. Ndaiga PDF tondũ Syria bica no yũkĩte na PDF. No ni kana no ndũtinda internet ine ndagĩrĩirwo nĩ ũhoro wa PDF. Anyway, but what you're saying is yo PDA rĩ ndĩagĩrĩire gwĩtĩkĩrio gũkũ kana ndĩtĩkĩrĩtio gũkũ. Ũndũ ũcio ũngĩ njohi ndĩnyuagwo everywhere. Gũkũ na gũkũ bũrũri-inĩ tondũ one bũrũri ũtatĩkanĩtie na njohi rĩ nĩ ũkorwo na license ũkanyuĩre mũciĩ. Na njohi kũrĩa ĩnyuagwo nĩ mũndũ kinyĩtie mĩaka 21 gũthi na igũrũ ti 18 kũrĩa watho wao nĩ 21 years. Na no nginya ũkĩingĩra bouncer magakũria kĩbandĩ kana passport nĩgetha wĩtĩkĩrio kũingĩra. Ũronyitwo na bangi kana mihadarati dawa yothe ya kũrebia kengwĩre bũrũri wanyu nĩguo ũndũ ũcio Jamaica nĩ rathi World Cup. Hako ni maroka uko na kurito. We Jamaica itawa Holy Hub. Holy Hub. Matiyukana sio. Hariyo kureo wathi kuria Kingston re. Ti joru no wathi kuria Qatar Doha. It's a Qatar. It is kinya death penalty. Wajira ugintona drugs ko. Kinegekuo. Kuna kule gutire ijero by the. Ora ne na wero ni death penalty re. Ne yo. Ago watirwo tha inyari. Yesi ya tha inyanya uguo. Arani moke makwe magaguthike. Ukoragwo kiri araji matu-ini. Qatar igwa haha gaka nikagenia. Qatar considers the cohabitation of unmarried women and men a crime. It is a crime. Akenya arĩa mareciria gũthiĩ kũu tondũ kũrĩ mathiĩte makaheo wĩra mwĩmenyere mwamenye nginya watho ũrĩa wa free macio hana gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo extra marital sex in Qatar. Aikwa mundu acia uthimo fira. Kuonana kimwiri kuonanagwo kimwiri na andu mahikanĩtie. In the confines of a marriage. Yes. Na gutire rumu lodging. Qatar joroge wa githĩnja kwa mundu acia atie guthie kuo mufira. Na igorerwo. Holding hands won't land you in jail. Mutigekio ho ndu akiria, but visitors should avoid showing intimacy in public. Yes. Lesbians and gay tiatekeria Qatar. Timu cia mubira ri iria ciugate ni libero cibete mabũrũri maria manene ri cirerirwo mutiga goko mutioke gutwira uhoro wa maundu mukire kuhura mubira mwarikia mubira mucoke kwanyu tiko go nginya iharo iria ciakitwo goko imwe ri ciakitwo ndote ni igathario ikaheanwo hena kingi dress code goko tugaga ati your dress your choice goko gutire taru mwire tuto uyu urona handika Jimini gutuonia uyu na kiria njiruri you are supposed to cover your shoulders and your knees ugo tugatia kama wehumbire ciande kuma ciande nginya maguru na wikire etagwo buibui iria nginya maitho nduramuona no anyita thikiriria those in shorts aria mena kinyatha uri uhinde yo imagine abwe na kanyatha and sleeveless tops ni sleeveless tops tumangere sitagwo spaghetti tops one mangere na top tanks thina mbere haya isiori you will be turned away from government buildings and malls. Dogethi wabici ya thirikari na mangere ona dogethi shopping ko ugithi go visit mosque no ukienda guthi kuhurwo bica hau ni ukuheo scarf ya kuhumbira. It is a different story in hotel where bikinis are common at hotel pools. Riu ugithi mukawa ri we mwetekeria riu no woima nja haya riu kamau njoroge no andu marumanaga na ciara ona githi utie undu ungihuthira ciara urumane tageria kuria gutionanagio kera gia gatagati kuonania kiara gia gatagati atiogeria kwira mundu atiangake ati thina kuguthiaga no mwene kiara kiu kimwe ti cie ciothe ni ukuona uria hokaga tukinya ho nigetha thie Murang'a ni ndona mheshimiwa Senator John Nyoto ni okatori horo uyu wa cukuru angikorwo ni ku twetekeria na kana kuona atia ndu wa mathari
reke ndimutige na senator wa Murang'a naguo thaa yaku irauga nĩ thaa cigana ira thaa igĩrĩ yatige ndagĩka 20 na igĩrĩ Faida is a Zimbabwean name meaning promise. I've been in music, if I count, is around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them, they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni urenda kuhingia kiroto giaku gia kwigira buroti mwaka utanathira ithwe soil merchants endia mega to a migunda ni turamwitira buroti cia face njeru kuria gwa kungunya hururu hakuhe na bypass nene ria irigirirwo gwikira urami ya kuma Nyahururu guthie na Nyuki. Buroti ici ni cia 8 acre na ciena ready title deed kundu guthaka muno na kwina mai na thitima ungiaka mucie waku kana wigithie ni undu wa rucio rwega. Ni tugakorwo na open day Jumamothi tariki 12 mweri uyu wa 11 nigetha tugagutwara keyonere buroti ici thogora naguo turengete fiu tukendia kuma ciringi 89,000. Uhoro makeria tuhurire thimu 0701 038 259 kana utume kiugo plot kuri 21595. Mutumia angenyitwo ni ruo rwa ciari ihinda iraya no agie na irima ritagiriire kiga-ini giake kio ciari. Thina uyu wetagwo fistula. Mutumia wina thina wa fistula ndahotaga kuhingiriria kahinda kanini ona kanene na koimaga gategutigithiria utuko na muthenya, undu uria utumaga eikaria tekwenda gutukana na andu aria angi. Ndugakire ringi, wigwatire urigitani utari marihi o mothe thibitari-ini nene ya Kenyatta National Hospital Clinic 66 tariki 10 na tariki 11 mweri uyu wa 11. Ndumiriri ino warehero ni Royal Media Services, Ministry of Gima wa Mwiri, M-Pesa Foundation, The Flying Doctors Society of Africa, AMREF na Kenyatta National Hospital. Prita urajurira niki we mugeni wa muhikie kana wa muhikania ni ati ororia ndirakuria atiriri okete guku wi mugeni wao muhikanie kega ati ni muthaki wa cricket uikaine Karani Rudhura na ni igongona ria hina riake na mahira. Matushani Gardens baire shiringi 200 cash kana shiringi 230 kariha na installment. Tuhurire thimu kwetu kira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Thegio gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV nĩ ithaa rĩa ndereti na nĩngwenda ndereti ĩno tũmĩterebe hamwe nawe mwĩroreri o ta ũrĩa arĩ mũtugo na njĩra ya kĩũria kana maoni. Namba itũ ya SMS nĩ 2248. Tũrarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo na ũtongoria kũrĩa matũũra-inĩ, na thĩinĩ wa studio twĩna Mheshimiwa Joe Nyoto, senator wa gũthurwo kũrĩa kaunti ya Murang'a na nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo thĩinĩ wa bunge ya Senate. Egũkũ nĩgetha twarie ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na akorwo ndirahĩtia mũthenya wa ira Mheshimiwa Joe Nyoto nĩ aratwarĩte woni wake kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathũrima mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Mheshimiwa Senator Joe Nyoto, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Asante sana Kamau, nani njoke kanya gaka nyambe ngĩgũcokeria ngatho nĩ kũnjĩta na njoke nyambe ngeithie roreri othe ya Inoro TV andũ marũma gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri na mũno ngeithie andũ aitũ a Murang'a arĩa maneire wĩra wa kũmatungata na nĩkĩo
ndihaha na koguo nĩ moguo wauga ira nĩ ndĩrathire kũrĩa Managa Teachers College harĩa Makuyu na ndĩraneane mawoni makwa kũrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathurirwo nĩ mũgathe president ya kũrora maũndũ ma gĩthomo ĩretwo Presidential Working Party on Educational Reforms. Nigetha tumenye maũndũ ma gĩthomo ũrĩa megũikara tondũ kwĩna mathĩna maingĩ aciari nĩ maramaka makarigwo CBC gũgũthiĩ atĩa na koguo ndereti ĩno tũraria ndereti ngwĩciria yagĩrĩire yũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Good, thank you muno. Yũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩjue mwĩroreri tondũ no mũciari nĩ stakeholder wa maũndũ ma gĩthomo na keno gũcangĩra na toguo ndamwĩra kwĩtũkĩra 22488 nawe wĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma gĩthomo nĩkĩo nginya ũgũtuĩka mwĩkĩrĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gĩthomo kũrĩa bunge ya Senate. Hihi maoni maku mararĩ marĩkũ twanjie hau ũrahugire atĩa? Maoni makwa mbere mũno tondũ kĩrĩa kĩna thĩna mũno kana kĩrĩa andũ maratetia mũno kana makenda kũmenya ũhoro wakĩo mũno nĩ ũhoro wa gĩthomo gĩkĩretwo kana mũtaratara mwerũ ũretwo CBC. Na niĩ mawoni makwa mararĩ atĩ CBC ti mũtaratara mũru. CBC mathĩna marĩa maratũma aciari manegene nĩ gũkorwo kwĩna indo nyingĩ mũno irathiĩ igetio na nĩ wamenya nayo mĩhuko ya andũ a Kenya ti mĩega tondũ economy ndĩrathiĩ wega ona gũtigana nĩragĩthiĩ na mbere gũthondekwo na koguo kĩrĩa kĩna thĩna na aciari thĩna ũrĩa menaguo ti CBC ta maũndũ marĩa mũciari erendweke na koguo niĩ woni wakwa nĩ atĩ CBC nĩ guo mũtaratara ũrĩa wa gĩthomo ũrĩteithia bũrũri witũ nĩgetha kũnina kĩndũ gĩtagwo wagi wa mawĩra na njĩra ĩrĩkũ na njĩra ya gũtuĩka na tondũ andũ aitũ matinetwo ndeto wega matina information wega ũhoro wa CBC. CBC nĩ kuga competency based curriculum atĩ o mwana wothe ũciaragwo thĩinĩ wa thĩ nĩ aciaragwo arĩ na kĩheo ahetwo nĩ Ngai na Ngai no na kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga aheanĩte heano itiganĩte. Thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo na mũtaratara nĩ tuge wa 844 nĩ atĩ mwana wothe akoretwo akĩendwo ahĩtũke gĩthomo kĩa mabuku. Rĩu ũrĩa ũtarathimĩtwo nĩ Ngai kana ũtaciarĩtwo na kĩheo gĩa gĩthomo kĩa mabuku agetwo kĩndũ gĩtagwo failure. No CBC ũrĩa yagĩrĩire kana philosophy ĩrĩa ĩratongoria kana ĩrangaidi CBC nĩ kuga no child is a failure kana gũtirĩ mwana ũtarĩ kĩndũ anetwo nĩ Ngai. Koguo CBC nĩ mũtaratara ũrendwo mũciari na mwarimũ magerie ma-identify kana mone mwana tondũ mwana wothe ũragweta gũtirĩ mwana ũtaneirwo kĩheo nĩ Ngai kĩmenyeke kĩheo kĩrĩa netwo nĩ kĩrĩkũ. Kwamenyeka kĩheo kĩrĩa netwo nĩ kĩrĩkũ nĩ tondũ mararĩkia aya rĩu mekuo mararĩkia grade 6 maingĩre kĩndũ gĩgĩtwo junior secondary kinya hau na kinya junior secondary megũkorwo magĩthoma mathomo no njue nĩ makuhĩrĩirio marĩa mathomagwo 844-inĩ no rĩu athi gwakinya harĩa kĩndũ gĩgĩtwo senior secondary school hau nĩho kĩndũ gĩtagwo specialization ĩrambĩrĩria. Kwa ihinda rĩu nĩ kũbataire gũkorwo gwĩkinya hamwe na gĩkinya hau nĩ kũbataire mũciari na mũrutani makorwo monete mwana ũyũ kĩheo gĩake kĩrĩha. Wakorwo mwana ũyũ kwa ngerekano nĩ onekaga gĩthombo thitima mũno agĩgakinya rĩu arĩkie junior secondary mwana ũcio athiĩ senior secondary school harĩa rĩu specialization ĩrambĩrĩria agatwarwo pathway kwĩna kĩndũ tũreta pathway na nĩ ithatũ agatwarwo pathway ĩtagwo STEM na STEM nĩ kuga science, technology, engineering and mathematics. Koguo tarĩu mwana wonekete nĩ endete gũthoga radio gũthoga thitima no ngerekano ndĩraneane mwana ũcio athiĩ senior secondary school ndagathiĩ gũthomithio maũndũ mangĩ agatwarwo under STEM atwarwo kĩndũ gĩtagwo electronics athomithio ũthondeki wa thimũ ũthondeki wa thitima ũthondeki wa TV ũthondeki wa radio atĩ mwana ũcio akĩrĩkia senior secondary school agakorwo arĩ kĩndũ na gĩthũngũ twĩtaga ready for the job market. No aume hau athiĩ ambĩrĩirie wĩra no athiĩ aigega stall tanake wonaga gũkũ taũni na irĩtu athondekagĩre andũ thimũ athondekage TV athondekage radio akona mũgate mũndũ ũcio ndakauga ndarĩ wĩra
no riu githomo kiria tukoretwo twina kio oguo ngugwetete urendwo mundu wothe akorwo ni wa githomo kia mabuku wakondwa network kiu we wi failure kaundu karia Ngai akurathimite nako ri gutire mundu wenda kumenya ni kariku utrainirwo kuo ko na koguo nie ndiraugire kana mawoni makwa ni ati CBC ne mutindo mwega kana ne mutaratara mwega wa githomo no mathina maria me kuma cukuru-ini indo iria irendwo thirikari itume mbeca macukuru-ini wako kwi nguku irenda guthii guthinjwo mwana oneke uria one nguku uria thinjagwo thirikari ni gae mbeca itware cukuru muciari ni atige kwirwo agure nguku tondu akugura nguku umuthi rucierwo agure ikorobia maundu mau koguo thina uria wikuo na CBC ni kindu gitagwo funding na kukire maundu maingi ndirari namo tondu hari undu ungi Kamau ukoretwo utari mwega no ucio ritu wa CBC na CBC ni maundu maingi tungikiaria hatu tingirikia na ndeka ile twinacio undu ungi ukoretwo utari mwega na undu ndirahinyiriirie muno na tondu mareka educational reforms toro wa CBC ni ati thirikari ejega hatuika ni kabatara kurehe kindu gitagwo kugea na kindu gitagwo national school igi kwa ngerekano Murang'a County ati thirikari ndibataire kuhutia thukuru iria twina cio kuu tayari ati yanjie kuga ati neo ya njiri neo ya kahuhia neo ya kangi mahai ati mitwe national niki ni tondu riria woya njiri wa mitwa national gutire mwana wi hau Kangari ugathomera thukuru yona ni yako kwao ciana iriumaga ikaima Siaya ikaima Mombatha ikaima ko mwana wa hau ndagateithika na thukuru iyo na thukuru iyo iku kwao mawoni makwa ni ati thukuru thirikari ingienda kugea na national school ingi Murang'a kana county ingi yothe thirikari ni igure mugunda yake thukuru njeru riu mitwe national ya G0 not kwa ya thukuru ere arateithia andu aitu tondu no ngwire Kamau ndi haha itegwitigira twire mheshimiwa nyetu no ngwire ni ciana nini muno cia handu hetagwo Kikuyu cihota kuingira Alliance Boys kana Alliance Girls riu ni kwiroragira mathukuru magiukwo ni ciana cia kungi na gathina gaitu kwanja ithu guko gwitu Gikuyu kuria gwitu Gikuyu-ini ni ati mwana wa Murang'a ngitwo Maranda High School kuria Siaya mwana ucio maita maingi ndawathie kuu ni undu wa maundu historical tuwe kundu kugiaga funjo ki no mwana wa Siaya etwo Murang'a High we ni eguka riu andu aitu magakorwo turi na thina thukuru citu rero yuka upgrade o andu makaumaga kwao kuria makuma magoka guthomera cukuru citu ciana citu ikahingiririo no ithuĩ citu cietwo kwao itiguthii riu koguo ndirari na mawoni very strong ati thukuru gutire thukuru ibataire kuoywo thukuru iria turamenya iracaini thiini wa makaunti ituo national school thirikari ni igure mugunda yake thukuru njeru imitwe national riu ni ite andu anaku ndeigua mawoni macio mera handiko mheshimiwa no riri mwana angehituka ri taru mwana wiki Kikuyu angehituka ri na akinye marks cia guthia Alliance ndangithie agihituka ni gukinya na akinya marks cia guthia Alliance ni eguthie kiuria ni atiriri ni ciana cigana cia Kikuyu igoko ikinyetie marks icio magana mau maredo ungituira no kota riu ngithia Alliance no ukorwo na Kiambu as a county no age gukorwo no age kwekinyetie ciana na 20 tondu matikinyetie marks that's it na ndiga national school ni kindu kiuru na nyitwo wega na ndiga Alliance yetu thukuru ya Kikuyu no turaiga icio cikuo ri ni cikare uguo ni wega no gutikanagie thukuru ingi ati taru matuike ni mekoya thukuru ingi ni tuge Kiambu thukuru ireka wega irateithia ciana ciaku tugetere itago St Francis Mang'u tondu ni njuyo rire atuo national mamitwe ningi national ciana cia Kiambu iria irateithikaga tondu ni ukio iri wikire tuge provincial ni rakio ciana cia Kiambu cia Murang'a na Kiri riu nyingi cia cio ni ikuhingiririo koguo mabataire moke make thukuru njeru no ti kuoya iria ciekuo iria irateithia ciana iria ciurite thank you na tondu ciana irorete weka kigeranio by the way gia kuma 8 mathie form 1 mathi high school kuoya na gwate niki kiuthika mwana kuoyo ciana kwa tariu ni kurorogwo kindu gigwitwo regions tariu national schools yes no muhaka tariu national school yothe yoe mwana at least yomwe kuma every sub county bururi mugima na sub county ndiwe ni cigana tondu constituency ni 290 na gwe constituency
ciina sub county more than one kadu kura gwitu Murang'a Kiharui sub county igiri niri Kahuro na niri Murang'a East Gatanga nayo niragire sub county igiri Gatanga ya Rugongo na Ithanga na kwoguo no kugie na ciana no kugie na sub county magadindirarora ni cigana no makiria magana matatu kwoguo ri ni gukugia na mwana o sub county hako ni Alliance High School ni kuoya mwana o sub county thiini wa bururi na nikio ndirakwira ciana ni ciahingiririo tondu Kikuyu is a sub county Woko mwana oyo omwe na thukuru yo kwao kwoguo wako ni ici nacio twetaga provincial tene nacio ni cikwamba cioe ciana ndikurika ni percentage igana atia ya ciana ciaku na ni gicunje kinene na nikio ndira itibataire kuhutithio yoe ciana ciaku gwiciria sub county ya ikimihostete hena gicunje kiao icoke thie in that particular province da kura kina provinces icoke yo yako ni thukuru thiini wa Murang'a yo ciana cia Nyeri yo cia Nyandarua yo cia Kiambu yo cia Kirinyaga tondu yo no yari good he ndi makodira hitia mugeni mudiari kana gari wokite gukwa kiendekithia atiriri tura no kana tuga mashimo anyutu agiko cukuru national ikwanyu tari kwanyu Murang'a High yes gwako kirathi kimwe extra kia itora riu nereciria riu ni riega iria ciho the existing national school reciria riu ni riega o cukuru hagiena kirathi kiongererwo tuge ciana 40 kana 50 ciumage Murang'a county one ako na nigetha ona ithuĩ twe Murang'a tukahota kuuni Murang'a High School tukahota kuuni Mugoiri Girls orijo ni cio thukuru cia tuirwo national tukahota kuuni icio existing no kungituika ni gukwendeke ngi tono igwo nayo ritu raiga ati tunayo karathi kamwe na korwo ndiuma nacio no tungakona irathi igiri ithatu kungituika ni gukwendeke ngi make njeru no riu ni riciria riega iria gukwa andu moetwo hana haria kuruta wira no ti waingi na kwoguo mbeca icio maita maingi ikiriora kucuku haya good reke tucoke hari CBC ukugeta pathway na ithatu yes hino hote guto tariria ewe gine pathway icio cingi na kiure kiu ni kiega Kamau kuri na kende cigwete ciothe ya mbere reto Arts and Sports Academy iyo riu ni maundu ma arts andu aria macoraga andu aria mekaga drama wega mete athomi kana ciana iria cingika drama wega ne no macore ikia gitagwo fine art andu acio ni mathako no wa mubira ni wa mahenya ta Kipchoge mwana ucio senior secondary school ni atie kunogio ringi na guthomithio physics guthomithio biology gwikwate egutwarwo Arts and Sports Academy ari thomaga riu maundu mau arathimitwo namo hari na pathway gireto languages and business iyo nayo ni andu aria riu maundu ma thiomi mundu endete mathomo ma biashara economics riu uguo na kwoguo nayo gine gwikurite ne STEM science technology engineering and mathematics kwoguo riu ri pathway icio ciitha turi mwana wothe neri koragwo nekete kirathimo giake kiria Ngai amumbire nakio kiheo giake kiria Ngai amumbire nakio kiha agatwarwo stream iyo agatiga gutura nogithagio na maundu maguthomithio maundu mangi atarabatara na nigetha andu aria marithia university ni anini muno oraria marenda kubatha area yao kwoguo andu aingiri actually mwana kirikia senior secondary school kuringana na CBC abataire gukota ugo gwetete ati mundu ucio no aume athite directly wira no kuri ungienda kuma hau athie maybe a technical maybe institute bado gukuria githomo kiria kira inirea ora inirea yake kwoguo the idea is specialization mundu agathoma kiria arathimitwo nakio tondu Kamau no ngwire na ni njui horo wa githomo kiria kiari ho mbere kiria giathiaga form 6 form 5 and form 6 githomo kia form 5 and 6 ni gakuhiririe kana kiu gitagwo 763 ni gakuhiririe hanini CBC tondu wathiaga ni ungiakorire mundu ona sciences maths mathabu aranyitire yetagwo failure aranyita biology F aranyita physics F no aranyita history arahitoka history aragia distinction or something ni cietagwo hindi yo history geography ni ahitokite CRE ni ahitokite mundu ucio agathie form 5 iri agwite flat no agathie form 5 gwika ici ithatu
ageka kindu gitagwo history, geography and CRE HGR na andu aingi ni mathia makahituka form 6 muno na ni ona agwite sciences agathi university gwika ringi kinya kindu ta law na mundu ucio agatuika muno no thaici ungikorwo 844 ungikorwo we you are poor in maths sciences makama we 844 iragutua failure tondu university ndugakiona na maitho nduri handu gathie where you are a failure na ni waigua wina kiheo hetwo muno in what we used to call humanities issue CRE geography even business studies economics na maundu mau na we mutaithie muno ri no system ino irokaga go condemn tondu no amenya aggregate yaku hari ari ni gagithukio ni ici tondu kwanja no muhaka itarwo ici maths and sciences riu yo gatuika bene wagwa na we failure na we thiu kuria guthie nduri kindu we no we na kiheo handu gutari mundu urene ugatuo toho ndayuria tire mheshimiwa wa Jonyo to senator he mabũrũri mekite CBC kana ni thua mbere nego kurigana uria marameta ditwiritie wega but CBC gikono itutware haria China iri no tuguneke muno no tuteitheke muno ati gwakorwo ciana mwana akiuma high school ni mundu ungihota guthondeka kinya radio irathi kwaria ni athondeka ni atrain to no athondeke radio irathi kwaria na nikio turatura tugiraga indo China na kuria kungi mabũrũri maya maragitengerire ni undu wa system ya githomo igatrain andu kuhuthira meciria mao ti ati hindi ciothe wetagiriro kandikwo wira what you call white collar jobs uratrainwo kuhuthira moko maku meciria maku na kaundu kangi nako kena bata muno baba ugite kira nako ndikagwete kira kigituma kiratuma support CBC ni gucenjia kindu gitagwo mentality ya andu a Kenya tondu thaici andu a Kenya to socialize to kana tukuritio tuwe tukarerwo tugathie thukuru tuwe ati ungikorwo nduri wira wa kwandikwo wina payslip we nduri wira we koguo koraga njamba ikoragwo na guku njua kali acio tacio ngukwira marathondeka ringi thimu hwaini ni ingoga na 5,000 kana 6,000 mundu ucio thiini wa mweri ni arona na 100 ria kindu no mundu wothe igoga ati uyu na thondeka thimu ndakoragwo wira uyu uri ane hasura ndakoragwo wira andu macinagirira magathondeka mirango matirisha mega muno mundu ucio kaigua ni athondeka 300 no kinyo nake meciria-ini make na andu aothe moiwe ndakoragwo wira akoragwo na guku njua kari akihasu tatari wira na tatari wira ugakora kwe mundu ringi mucio ucio ni mwandike na kapesi ane au 30,000 30,000 kinya family yothe uyu niwe wira no you know fataire kuneo mathina mothe ma family ore agokomaga 100,000 no tondu ti payslip ri ndako wira ucio ndoda ri wira kukuri CBC ni gucenjia mentality yo getha moira mothe ma gukomaneke manetwo gitio na mundu wothe uno cio wiyandikite akamenyekaga na agakorwo meciria mandu makorwo makiona ucio wira mundu wothe wira gutirionekaga ati mundu ura wira no uria wandikitwo wira wa kwandikwo neguo no uria wikaraga na thuti na taina niguo ringi ahinyirikire taici twena ci akoneka ucio tari na hindi yo ri my brother wendagia mburi kana wendagia butcher ri arinuka na ngiri athondeka bucara waku maita 10 mweri no andu moenda wira urake wenda wira ndenda tuhumuke no riri kimwe tu ni urona ta ni ura support CBC na wega no ni urona ta cukuru citu chiharirio wega taru arts and sports arts ni rafatara studios sports ni rafatara iharo academies na kigiothe are we ready to tayari na idishi no ko tutari tayari thaici no thirikari ingibanga tugikinya hau twina miaka ingi 3 to ciana iria cie grade 6 irathi junior secondary school na ni gwikara kuo miaka 3 koguo ri undu uria wikuo ni atiriri thaici mehaririria ti mega na kwina kindu gitagwo teething problems na ndaure njuge kana gakemeria magego gatiagaga na sori kuhuthira kiugo kiu kuharwo na icio nicio twitaga teething problems koguo thaici CBC ni hindi irameria magego na no muhaka
no muhaka uko na tumathina tu no thirikari no muhaka irute indo nyingi muno indo nyingi muno ni tondu ni kurabatarania mbeca kure primary school yes nedo indo tu ciana iretio ni kurabatarania mbeca nyingi muno tondu maundu technology nayo ni ikirirwo muno maundu maingi mari korwo mari computer based ni kurabatarania maundu maingi muno na junior secondary school na ni kurabatarania maundu magura gweta kinya workshops so many at senior secondary school level especially ndio akiru gitagwo STEM pathway ya STEM kogo thirikari ni nabatara igae indo nyingi muno na igae na ihenya na maundu mau manjie kuhariririo na ihenya tondu miaka 3 na ndikire meigi na koguo tutiharirie wega tha ici no thirikari riu no muhaka imenye uria gwika mbeca igayo na kiria ningi kiratuma support CBC ka mwisho ni ati riu tuticoka thutha ciana ici thomithitio na CBC miaka 6 riu ndungimera macoke 844 to turari horo wa kindu twitaga mwena-ini wa githomo kitita cohort takenda tondu namenya kwina aria a preschool na kwina aya miaka 6 ciana icio ni ciana nyingi muno tutangihota gucitukania twacitukania ningi iraturire CBC tumere macoke 844 koguo no nyende kunyitwo wega ndia support CBC ni undu wake no ni ndiraririkana ati gwi ciana ikoretwo CBC ni na tutingicira icoke 844 na koguo ri riu no muhaka tumenye tukwiyumia muigwana mahira thirikari itume indo nyingi tondu tuticoka thutha ni twarikire ruwi no turingire tutingicoka good how no acira wega ona ndigoririkanaga ati koretwo kwa miaka yothe ndi mwashimi wanyu tu muciari aroiga atiriri ahana ruo nake murutwo tondu marathoma na mwana mareka homework na mwana riu muciari akauga mwadua murutwo niki ni mwana nguhangira kwethera irio na nguo na bithi kana ni guthoma ni ndathomire gya kwangirikia in fact ona mundu wanjeririo nguhende muhane njoroge wa githingi we ni athomire gya kirikia aracoka hwaini gwika homework na mwana okay for a long time kana kahinda ni gathiite karaihu muno mwarimu anetwo wira wa muciari na wa murutani no muhaka aciari itu na turi aciario na ithi no muhaka twitikire kuoneka miturire-ini ya ciana citu no muhaka tumenye muciarie wira wake na wira wa muciari to kuriha bithi no muhaka tumenye muciari ni ari wira wake na murutani ari wira wake reke murutani agatinda na mwana muthenya nawe hwaini okoe mwana ona nigetha ona andu makiinuka getene na ni kaundu kego na socially getho kainuka tene kana gatana koma na koguo gwiciria kaundu kau ni ge guthondeka ona bururi ni njui aciari ni mekuhinyiririka muno ni kwihana ta marero ti gucoka maracoka thukuru no ni marendwa ati gindo igwa gikwira no muhaka tu identify competence ya mwana na competence ya mwana uyu ni athi muci kuri undu ekaga ungituteithiriria kumenya tu maundu twakigetha tukamenya mwana uyu ri kiheo giake ni kiriku na thukuru kwi maundu ekaga koguo ri no muhaka muciari na mwarimu manyitane getha muciari akakera mwarimu ni kamuru gaka nyonaga githo ga thitima kamundu gaka nyonaga kebata muno na miberethi ya mai tukamenya ni ka plumber na ke mwarimu akamenya koguo ri aciari ni metikire reke ciana citu tukorwo nacio reke githomo giti cia ciana citu ri tukorwo tukiparticipate directly na ni tukumenyera no kore turamenyerete gukorwo ati warikia gyaku no warikia reke tuteithie ciana citu thengio mwashimo wa Jonyo tu reke cia githomo tukinye hau twambe twikirie twacokereria riu twarie cia utongoria kuria maturene studio tuna mwashimo wa Jonyo tu senator wa guthurwo kuria county ya Murang'a na direct ino ne yake ni mundu gwitwo Ken wa Muthithi arajira kamogethia senator Nyoto muno ni hindi ndamenya bata wa CBC I am a young parent igiraugire ethire tondu ngoretwo ngigura tuindo ngaigua nginoga undu mona gwika homework na uri ndamenya CBC ne njaga ne ndaigua bata wayo etako Ken wa Muthithi ni turacokereria Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless.
Top Care Laws Kenya iliyo kabuni retongoretie hari wendio wa buroti na uheani wa title deed na noyo kabuni iliya tuwetakagiria wari hangiri gana rimwe wake hau. Oh yes, oguo niguo kuri amudhutha wa kwendia Juja phase 1 2 3 ginyagia phase 34 goko tore ne phase 35 mugondo yo tugwikira perimeter fence nayo gate nayo eno naguo sogorare ni gutinangia ginyagia 495,000 only tushera na Roiro town kana tuhorera thimũ namba neo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Mutumia angenyitwo ni ruo rwa ciari ihinda iraya no agie na irima ritagiriire kiga-ini giake kio ciari. Thina uyu wetagwo fistula. Mutumia wina thina wa fistula ndahotaga kuhingiriria kahinda kanini ona kanene na koimaga gategutigithiria utuko na muthenya, undu uria utumaga eikaria tekwenda gutukana na andu aria angi. Ndugakire ringi, wigwatire urigitani utari marihi o mothe thibitari-ini nene ya Kenyatta National Hospital Clinic 66 tariki 10 tariki 11 mweri wa 11. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services, Ministry of Gima wa Mwiri, M-Pesa Foundation, The Flying Doctors Society of Africa, AMREF na Kenyatta National Hospital. Rishi thina uriku hui Ngai wajika maundu ta maya niki athikiriria ndirenda uigagirire ondo nai tondu ondo nai ndi muigagirira aya nizo nenda twiri kurura njira riu Good. Thank you muno. Nogwe na mbere na kwirorera Inoro TV gucia kiuria kimwe tukana undu umwe tungicoka wa cukuru ni ndina muciari kana mwarimu roga CBC. As a teacher, most pupils were left to their old grandparents by their young mothers who left to Nairobi to look for jobs. Ciana cito ireragwo ni acoco tondu thio ntokira Nairobi guthukuma acoco na gukari sorry kugo no aingi ao matiothire cukuru aingi ao kana matikire na umenyo uyu wa guteithiriria mwana uyu gwika homework ni gukora mundu tanie we wira Nairobi ndatoria ciana ciakwa kwi maitu kuria gicagi no ni thiaga weekend na ni tondu turo Nairobi no murito kana tauni ni murito so witu ri maitu ndoi maundu maya aroka kwiro ni mwana agamaga print kena cyber ona aroria cyber ni keke una nena koko hau atia mweshini iyo ni that's a very valid concern na mwalimu cio ni mwalimu wina meciria mega muno na tondu ni concern na ni real na you atiriri they know cio tondu maundu those are social problems na ma affect maundu mothe to githomo ona maundu ma mirere ya ciana maundu maingi igiuga atiriri tondu ni ndi murutani na ni njui arutani ni mendete ciana muno arutani magerie kumenya mwana eta personal level na arutani ni moe ciana in fact thirikari ingiongerera arutani getha irathi nyihanyihe murutani akorwe na ciana ta 40 murutani ni akuhota kumenya o mwana tondu ni akumenya gaka kana ari tondu ini yona gwakigia kauru ga gukwo cukuru ni cucu gukaga gaka kana ari karoragwo ni cucu gaka kana ari karoragwo ni guka murutani na tondu murutani ni arutagira muno na arutani ni akuneyo gitio Kamau amenye kana kau uria kagiteithika ona ko mamu wao ndari kuori maybe gwi tata wao maybe kwi mama wao maybe ni kuri jirani
ũngĩ mateithĩrĩria kaũndũ karĩa karenda gũteithĩrĩrio. Na tondũ twana tũtũ maita mangĩ primary school tũkĩrĩona tũkiumĩte o matũra mamwe school tũkĩrĩona tũkiumĩte o matũra mamwe rĩ rĩngĩ mũrutani no a request mũciari wa kangĩ hihi makuhanĩrĩirie hau agagĩteithagĩrĩria. Na maũndũ mau he maũndũ twateire Kamau makwenda macokererio maũndũ twateire na ndeciria nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kĩa mũrutani ũcio atĩ mwana rĩ tene kwĩragwo it takes a whole village to bring up a child. Ati mwana areragwo nĩ itũra igima. Ũguo nĩguo kũbataire gũkorwo ona rĩu na tũngĩhota gũcoka hau atĩ niĩ ndĩ jirani na ndĩ mũciari wa kana mathomaga na kana kangĩ karoragwo nĩ cũcũ harĩa ngakorwo ngĩigua ndĩna mũrigo ngĩonia gakwa rĩ no ndigete ona hwainĩ onako ndĩmonie hamwe. Na kwoguo arutani magerie kũmenya twana tũrĩa nini gwĩngĩendekithia twana tũrĩa tũngĩkorwo tũrĩ na mathĩna maitũrorwo nĩ cũcũ na guka makamenya. Na arutani nĩ andũ again very creative nĩ mekũmenya kana akona mariganĩtie na ng'ania mũrutani nĩ request nyina wa kabaka kangĩ ũcio wĩ kũu na gagateithĩka tondũ no ta kuga mwana wa single mother na nĩ mwana wa kahĩ atĩ akamenya atĩ athuri maikaraga atĩa na atumia. You know, social problems are so many. Mwana ũcio rĩ tugaga nĩ akorwo na mama we reke akonagio mama we reke gwakorwo na andũ arĩa rĩngĩ makuhĩrĩirio arũme arĩa makuhĩrĩirio arũme responsible tondũ gwoka social problem no mũhaka tũmĩsolve. Tũtingiuga atĩ CBC ĩkanjwo nĩ ũndũ wa kohoti iria ngwĩrire kenda no cigĩe na thĩna nĩ ũndũ bari twana tũtũ no mũhaka tũmenye ũrĩa nĩguo thengio. Kĩũria kĩu kana wone ũcio nĩ wa mũrutani wetagwo Mr. Jagan. Economically CBC ĩgĩtũteithia ĩgũtũteithia no gwĩrire atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo agĩka kaũndũ karamũrehere mang'otore kana kamũndũ karamũrehere mũgate hwainĩ na kaũndũ gothe nĩ kareneagwo gĩtĩo gatirionekaga atĩ ũcio angarutaga wĩra ũtarĩ bata tondũ ndekĩraga tai ũguo kugĩte ndekĩraga tai tani kana tawe atĩ nĩ wĩra na nĩ wĩra ũnetwo gĩtĩo mũndũ wothe akĩgĩa na mang'otore rĩ ona thirikari ndĩgũkĩhota kuoya igoti inene nene ona social services toigũkĩingĩha thirikari toigũkĩhota gũthondeka mabara na njĩra njega toigũkĩhota gũthondeka thibitarĩ na njĩra nene toigũcoka yaramie macukuru na erehe indo ici na njĩra nene na kwoguo bũrũri ũgũthiĩ ũthiĩte in fact ũrĩa China ĩthiĩte rĩ nĩguo CBC ĩgũtũteithia tũngĩmĩ-implement ũrĩa kwagĩrĩire kuna kĩgĩtũma tũkorwo tũgĩthiĩ gwetha ũteithio China tũkorwo tũkĩheana ũteithio na thengio na kwaja hau hakwararamia macukuru rĩ akorwo nĩ swimming pool cirakwo rĩ mabundie to ithuĩ good mawĩra ningĩ nĩ moneka mangĩ one haya na mũndũ gwĩtwo Gĩthirwa wa Mũrang'a arauga kudos Mheshimiwa Senator Joe Nyoto nĩ ũguo watarĩria wega ũhoro wa gĩthomo nĩ harĩa andũ aingĩ matarataũkĩirwo na wata gũtũtarĩria kwaja haha wahuti ũhoro wa cohorts nĩguo ũrameta cohorts mekũrorio nakũ ũcio nĩ woni mwega mũno na wa ũkindĩra na njĩra njega. Reke tũke wathani kwanyu nĩ mũratarire andũ aruti a wĩra ndiĩ mũrĩ ta senators mũrenda atĩa kana mũrongoreirie kĩ tondũ nĩ tũraigua kũndũ kũrakorwo ma ghost workers aruti wĩra a mathara andũ gũtarĩ nĩ tũronda mũraubũria twatene kana nĩ atĩa Kamau ghost workers nĩ corruption na kwoguo kana nĩ ungumania na kwoguo tondũ ghost worker nĩ mũndũ arĩ payroll-inĩ ya county ya thirikari ya county kana thirikari ya nene nĩ arĩhagwo mũcara no ti mũndũ ona ũĩkaine nũna ndakoragwo wĩra ona akorwo arĩ mũndũ tatũraga muoyo no mbeca icio he handũ ithiaga rĩngĩ hihi ndakwĩrire Kamau nĩ hĩndĩ gavana ngũkwandĩka mũcara we ndũrĩũkaga we ũrĩthia we inoro kũrĩa ũthũkũmaga nĩ ũrĩhagwo 50,000 we Kamau wakuoya ciaku 10 rĩ 40 ũkandũmĩra na tondũ icio 10 we ndũragĩcirutĩra wĩra ndũkĩrĩ sawa kwoguo ghost workers nĩ corruption na no mũhaka ungumania wothe ũthire wakorwo thirikari nĩ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire wakorwo thirikari cia county nĩ ikuoneka cigĩka ũndũ na kĩgĩna kĩrĩa iratũmĩrwo nĩ thirikari nene ona thirikari nene nayo no mũhaka ĩnine kĩndũ gĩtagwo ungumania na nĩgetha motungata mathiĩ na mbere gũkinyĩra andũ aitũ
uria kwagiriire mautungata mara thirikari bataire gukinyaniria tondu thirikari ihetwo hinya wa korogota igoti igacoka kana responsibility kana igiriki kana wira wa gutungata andu nikyo indikiragio rogota igoti koguo utingituika igoti rirarogotwo rigathie mihuko ya andu amwe igoti ribataire rikarogotwo motungata magakinyira andu othe neguo thengio baba kuma kuria Kiandutu aroiga he ya andu amuranga mutiahitiria mugethura nyoto ta senator wanyu thengio tugobatara andu amuthemba waku kuria thirikari-ini nuraiguithia andu na makaigua ri oroiga mwathani arona yo goci wothe amen Senator Oversight Fund murada bia ciake kama ndikoragwo ndi comfortable kwaria horo wa mbeca no tondu wajuria ni ngwaria ndetweyo tondu mundu agitia akihoya wira wa senator ni amenyaga gutire mbeca senator neaga na ndo itu ni wega mamenye senator akoragwo na mushara peke yake turi kindu kingi ndakoragwo na CDF acha ta mujumbe wa constituency ndakoragwo na kigina tumagirwo ta mundu gwitwo governor na koguo riria senator wa muhurira gathimu wa mwira wina gacai handu wa thibitari ka bithi kiria kune ne kamushara karia gake aruta kamushara ini karia gake karia na ne ka ya igoro karia goro undu mwe na abunge aya na gakanguru kariu murangari wina constituency mugwanja na mujumbe wothe CDF tone jwe ni gucoka neri neagwo milioni cianyiha muno Gatanga akaneo milioni 120 Kadara 120 cinyite Kigumo 120 Maragwa 120 Kiaru 120 Kagima 120 Mathioya 120 o mwaka agacoka akarihwo ti mbeca ciake of course no ni uri kimwona agiuka gwaka kirathi agiuka ku launch kirathi ni uri mwona akenene basari agacoka akarihwo mushahara utoria ni senator ndirari na ndina matura mau mothe mugwanja wena itura rimwe na nari ni ananeo CDF ne gwaka macukuru ne guthondeka njigacira ne gwaka thibitari ona ne hota kwandika andu aingi tondu gukina maundu maingi muno CDF irakihota gwika no senator tiga kamushahara karia gake nduri kindu kingi ona ndari na kindu kingi na koguo ndigiuka wa Senate Oversight Fund ariendekithia riu riarutirwo ni His Excellency the President newe warutire riendekithia kiuga no ende maseneta maneagwo kanyamu kanini na ari magakiona tufeca mangikira ngari maguta guthi tondu hatire kindu ta kiu mangikira ngari maguta magigithie ku oversight gukirora imauru maria maragikwo kuria county koguo ri idea ne ya president ti ya senator na koguo ri na korwo mbeca icio ni ikuruto ti ati ni mbeca nyingi ni mbeca nini muno cia gutumaga senator akorwo ati no ahote kumagara agithie kurora tondu wangijire no ane wira oversight na ni wega tondu ni ndakiuhoire no ni ndire kinya na maguta ndiraneo ni thirikari kana anything onaki ati no thie gerorere kindu governor araunchire kana gerorere muradi fulani governor areka kana areka uria kwagiriire kana uraruta uria kwagiriire wira uyu ni wahe no nduna ni facilitate na koguo president kwa woni wake akiona ni wega maseneta maneagwo kagina no ti kagina gokite gatie karoka horo no urario ni kwariririo ni undu urariririo na ririo rikiariririo ri no menyekaneri no tugakiaria ndeto icio no ti mbeca ati nyingi ti cia gwika project ti cia te cia guthiaga ati senator ni arithondeka bara senator ni araka kirathi eja ni tubeca tunini twa kumufacilitate ati wagigithio guo ri no ane tubeca ngigura tumai turia uthia kinyuaga agithie kurora wira ucio na unfortunately magire ndoi uguo magire ni muingi ndiweta magire oi we mutongoria na wina oi we muheshimiwa na wina mbia na ni ufatie tariu he wiho ajirire ati oi ugithi gwa wabici kandi ciharambe nginyoka muigwira tha ajira kama andu ayo thingi kiwa de mahe ngiri ona mushara ndungeigana mushara wa senator ndungeigana ucoke wahe mundu ngiri akuyuria mitandao-ini riu thiaga uguo riu ni utungata no tugithiaga uguo
Wadaro Zakari nĩ mũkenu aranjĩra ngũgeithia Wadaro nĩ araigua ũgĩcira na ũgacira wega. Rĩu kwĩna angĩ maretwo MCS ona me ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ ma kũrĩa Mombasa nĩ maraumĩrĩte mũthenya wa ira nao marauga manengerwo World Development Fund anga fund thikũ ici nĩcio iraruta wĩra na kũrona ngĩrokeretwo Hustler Fund. Rĩu rĩ Senator Ndaiga ndaneagwo kĩgĩna no niĩ Njũnyũntũ Senator wa Mũrang'a no nyendekithie MCA makaneagwo kĩgĩna kĩu kĩa ward nĩkĩ nĩ tondũ governor nĩ aratũmĩrwo kĩgĩna gĩa gwĩka development na mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa macinani ũrĩa ũmenyaga gataraca nĩ karatuĩkire harĩa Ithanga-rĩ akamenya he gacĩra kambũkĩte kũrĩa mwena wa Rwathia-rĩ akamenya kũrĩa Mĩoro mwena wa kũrugutũkĩru ward hena handũ hakwenda gwĩkĩrwo Gabion tondũ nĩ haromoka agetha andũ mũgũnda hatigatuĩke hagĩe na kĩndũ gĩtagwo landslide mũndũ ũcio nĩ MCA no amenya mathĩna nĩ ũramenya maũndũ governor nĩ mwega ndangĩhota kũmenya kũrĩa Mũrang'a atĩ itũra rĩothe amenye o handũ athiĩ gatũra gothe tũthĩna tũrĩa twĩkuo. Koguo MCA-rĩ tondũ kĩgĩna kĩho already kĩneanĩtwo nĩ thirikari gĩkaneo governor. Koguo-rĩ no ndĩmĩrore tarĩ governor nake a-devolve. Thirikari nene nĩ a-devolve-ire nake governor nĩ a-devolve to the wards na a-devolve to the wards andũ arĩa magũkĩneo kĩgĩna kĩu-rĩ irĩ ti MCA tondũ ũcio nĩwe ũkũmenya tũmathĩna na nĩwe ũkũmenya kabarabara karenda gwĩkĩrwo Maramu na Mahiga na kĩgĩna kĩho nĩ gĩtiga kũgaywo nĩ governor wiki tondũ ekĩmenya matũra mau mothe. Koguo-rĩ nĩ kaũndũ kanini in fact ingiuga nĩ it's an in-house arrangement atĩ indo ici ciĩ haha reke ngũgaĩre we ũkagaĩre andũ aku na hau na nĩguo nawe ngũgaĩre no tarĩ watho-rĩ no igua kwĩ magavana watho nĩ ũbataire wĩkĩrwo tondũ na mbeca icio citinda ĩrĩa katagĩrĩria kana gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo public participation kana andũ makorio wodi-inĩ inyuĩ magetwo mũcemanio kana nĩ baratha makorio atĩrĩ nĩ MCA wao andũ aitũ hena kabara kana hena gataraca kana thĩinĩ wa wodi itũ hena handũ hana mũkwenda twambĩrĩrie na kĩ tondũ andũ nĩo ene indo ici ciothe andũ nĩo mabataire kuga indo ikũhũthĩrwo atĩa ikũhũthĩrwo nũ na nĩkĩo no mũhaka kũgĩkĩrwo mikakati mĩega ya kũhũthĩrwo na kĩgĩna kĩu gũkagĩa na public participation andũ makauga mekwenda indo ciao ihũthĩrwo atĩa. Shigedrogba kumaga Koigo Maragwa nĩ aratũgeithia na akauga senator nĩ smart nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa aroiga. Shigedrogba kumaga Koigo na andĩka o kĩambĩrĩria Ngai. Niĩ njugaga o kĩambĩrĩria Ngai na ndĩgeithie Chege na ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Ken wa Mũthithi ona mũndũ ũrĩa agĩthirwa na ndĩmere nginya bakũ mao ndĩmere niĩ nĩ nyendete na gũkĩtakia nĩgetha ngamenya andũ marenda meciria marĩkũ ngamenya ũrĩa meciria mao tondũ na kĩongo kĩmwe na mũthũngũ nĩ two heads are better than one. Koguo gĩthirwa Ken wa Mũthithi Chege waigana wa Koigo na thikĩrĩria othe maoni manyu reke tũkamamenyaga nĩgetha tũkamenya ũrĩa tũkũmekĩra mĩtaratara-inĩ. Asante. Ona Kara kuma wa Njerere Kangema nĩ na kũrĩa rũgũrũ nĩ ndamũgeithia Kara nĩ kũrĩa rũgũrũ rwa rũgũrũ mũno Kangema hakuhĩ ũtarĩ kũrĩa tũrarĩkia amorete bande tudo na kurugo ndathie tena ko donie kwa nsuza reko muno
Ona kale ukaigwa majani ukaigwa kihingo na andu itu ni aruti wira muno nego na neranyita baru horo cio arere wa muheo kigina nigetha mote kuruta wira wanyu wega kara kuma wajera ni kurikia turarikia ukuga ate atukirikia horo wigie kundu kwingiru governors ni ero MCAs ni ero netoronire mero kwajia atika maraiguanire horo wigie kuruta wira wiguano wa governors na MCAs ona new senators tukirikia akiwekana heka itana iganiro na kiyo jiri andu amuranga na muno arutani ya schools thini wa Murang'a county kuri andu matariega maramahurira thimu makamera ati Junyu tu tono ya twikire chairman wa committee in the senate ati ni arete na amera metie micemani ya arutani ni arandikithia arutani andu acio magacoka makamera matume mbeca murutani wewe hau wahurirwo thimu kana mundu ungi wahurirwo thimu wirwo ni mundu arutaga wabici yakwa na ati ni ndirera andu moke ndimandikithie warimu umenye ni maheni no ngirwo ni mundu akune be ati utume mbeca mandukagerie gutumona teni tondu mau ni maheni neyo ni mikore bataire uko njera ndigicoke hau gwire governor na andu itu ningi hau ndimathererie senator ndakoragwo ati ethu ya governor acha yati ugitwo na ati twathi handu na ningi itio na thithi tukibangire ati rigi president ni aroka Murang'a wanyona ne tugitihana governor okaiga aya manyitanire riu na tutigagiteithika tondu senator ndakaria senator titho ya governor no senator niwe ubataire ku oversight governor kana kuroraga governor na thirikari yake marahuthira indo ate na senator ndangithiuka hindi ciothe o kaundu gekwo na kiri kega hindi ciothe no kuga ni kaundu koguo njugi atiriri kwino bata unyitaniri wa atongoria othe governor senator MCAs ni thirikari ya county na the members of the National Assembly andu othe ni mabataire kunyitana joke njiri andu Murang'a gaka riu ni gakwa personal governor witu ni akoretwo agituma posters mbere yo no ni turarikaniire eheria ritwa riakwa hau akorwo akiuga turathie kurinduria miradi nake na andu Murang'a makona ta tutindaga na governor ona akoni tutithiaga nake tondu governor ena wira wake na wikuria Murang'a ni na ni wira wakwa wiguku Nairobi na matura-ini na ni ndiaga matura-ini na ni njita muturi matura no kuona riu ni kuo nyumire na no kuo gucoka ona hwaini ndarikia wira wakwa kule senate na koguo ni turaikanira governor atie kunjikira hau tondu we na wira wake na ni ndi na wira wakwa tondu wira ona ginagia andu ni maranjitie kunegena makaiga senate magitinda ona governor na umane ati ni tunyamutu governor aratumaga nake innocently ndakorwo ati na uru ni tunyamutu tweka campaign na tuo akaiga ni gukorwo ho na beti maina na ringi hihi MC waku andu marakaiga senator manyitanie na governor maturago senator aruta wira wake governor akaruta wira wake no tutiri uthu na thirikari kama maundu mana matagire ya thirikari ya county ya Murang'a ekore gutagirire ni no ngwaria na riria ndakiona ni meka wega ona gugakiuga ni meka wega yes thegi muno ake tukinye hau nigetha tuthi dereti ya mirire mega thegi muno senator Junyu tu na Karaja wa Ndung'u ni akugeithia na njira hau kama twina njamba ari okuria Gatanga thank you ageithia ateithia ndamugeithia muno Karaja wa Ndung'u asante na andu Murang'a ngai amarathime neroreri yothe ainoroti amen thank you muno tokinya hau njoroga wagethio kai mwena Rose Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Rishi, ndaguthaitha thikiriria niki kiuru niki uratiko niki gitumire wage guka nitukuroreria ndagika ingi niki uraigwa gwathie na mbere hera guthie gukoma ndi muno terera ndaguthaitha mbonywe mai Matushani Gardens
baina shilingi ngiri magana meri maikomi cash na shilingi ngiri magana meri ma mirongo itatu kariha na installment hore 0718004555. Golden Dreamland Properties Limited, your home, your comfort. Maisa matire masoka gutwika uria mari guti handu ari oneka na guti handu ari aiguika tuthiete borithi na tugathie mathibitari wathire ku coka na mucie family yanyu igie na thayo wa ngoro na meciria ndekirire iratu athire na baritari ndacokire ithe wa Nyambura ari o muoyo ni njui ithe wa Nyambura ni agacoka gikeno na makiria kuhora noro kirathimo imeta kureta yolo rathima naka wathire ku omuthenya wa gatano thutha wa moko mathaa ithatu Rishi thina uriku huigai wajika maundu ta niki Thikiriria ndaigire ondu nai kirigiriro kia wendo ni mundu gikuhikia thaici no ndimoroge ndagete gukuona tene wagi gwatataguo gwika atia marakara ma guthiganu akikihe wira ngiruta ureciria ri nyonete maigana maheni na kwaga uigiririku nitugutuika ici uigure account na bank neki nie ndathukumirwo ndi ndamami bro ndukahitũkwo nĩ icanjama ici cia Central Cinema ndagumenya ndukutware thoko kana twaragire ngai nĩ athire o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa ithano cia utuku ucanjamuke Kenny Juma ndagire cia kiroko ukoragwo na ki doctor bururi wa ciana goko thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tũmũrehagira maũndũ natafania nini doctor shake nani majitaga Captain Abi kogo munyitera na ithuĩ o Juma thaa igĩrĩ cia rũcinĩ nginya thaa ithatũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ witũ twendete wa bũrũri wa ciana twende kazi. Ni wega muno ni ndo guthi na mbere guikarania na ithuĩ rikia kwaria ciri horo wa mwena kama wakathe na kuria mwana jo turia tugire micini itu no muthi tuguthi ndari nigetha turore ho wa mbere mwega yakwa ni karamwe tunake wire gwitwa Dr. na kuthini wa studio tugoma maundu mangi muno hindi no kwinangara muri ko ogia bei nini sikoro giteithia mwiri wa tondu irio iraga cigutua kiori cikurehagira mathina mau kana cituma kuikare wega korona kiuria kana woni na baito SMS kuthini wa studio ni gere inyanya no Facebook page ino TV on how to live ndamenya ni gukorwo gituria kuna tukotukia mukira kenya totia mbere gukago kwana tia Rose John utina uri okuo wega after siasa ni tuhurukite ona siasa ira affectire horo wa mirire kana hindio tondu hindio ndanga ndona mundu atengera konde maraturana tusoda exactly niko kona thina hindio tondu ni ndu anga ni ndu wa ma onginya kainda gaikara thi uri gutire ona stress ona
tondu taria mararwira gite makoragwo na stress mati time ya kuria mati time ya gukoma tondu ena goal arenda ku achieve so at the end of the day wahuruka ikarethi akaigwa mwiri ucio ti mwega haya tabe otire kwanja ujiguaga atire taru ringi mundu nirathia kwirwo taru nginya kuriga taragwo ri mundu akurite maigwa cia twika mai ni kuri irie twika mai no kwina feeling ya kiundu ni hormones cia mwiri ni hormones cia mwiri cigeragia kureact na situation hiyo wina yo hindi hiyo riu hormones icio cikarutwo too much and haya financial status no ya wega no agakora ndarahota no tikuga to ndarahota ati murimu ni kumupea murimu no wale kwina ngaragu gutari yes no wara mwire ndui uguo ndui kwina ngaragu ati wanditire ngaragu uria ungehota guteithiriria riria gutari na ngaragu ni kubaka mwiri waku na uria wagi nigetha na muthenya wa ngaragu mwire mutoro kindu kioraria nyamane uria hokaura no gakora atirire ona riria kwina abundant kana kuria kwina uingiri ugakora mundu bado ndarari uria kwagirire so ugakora mwiri nduri na enough store nduri na kindu uigite ati no kihote guteithiriria na muno riria kwina ngaragu ri ni kuri mirimu yukanaga na ngaragu kana igathuka makiria riria kwina ngaragu to riria kwina ngaragu kwina ugaruruku wa riera koguo ndu wa mbere andu aria othe mena mathina ma uri pulmonary problems mbagirika muno gutira koguo rirogerereka yake ya kuhiria tori ndi na thina ona haya nundu wa riua riu riua nene muno ri wakora mokiromera from anywhere riu ndogo yo ri mundu ina thina wa pulmonary problem pneumonia asthma allergy wa thimura ni akoragwo na thina muno riria kwina ngaragu kana riria mbura yagite rumira trigger ona ni mutaya kuhudra ana dakika ni una ati muda ya gwiciria mai matemeko nikikaga ukabia kugena mathina mada ukabia kiro gigatuika ukabia kuharwo kana ukabia utahika kana ukabia kuira ngoro tondu kirio ri urahuthira tikio mwiri uramenyerete kuhuthira kana ti kindu githeru mai macio ti matheru so ka end up gwikora hau advocate riria kwina ngaragu mundu agirie kurora atiriri riria gutarari na ngaragu ndirariaga ki ndiranyuaga ki nigetha undu ungi ukari ndahota gu sustain atia mwiri wakwa kana riria kwina uingi wa irio ri jagirirwo kuria atia ati nigetha hindi kingu gukorwo ndina thina mwiri wakwa ni kuhota kwa digest riria kwina uingi wa irio waria muno mwiri ukumenyera uguo koguo riria tukaga irio uguo we ndungithi hinda raihu utaremereirwo ni mwiri tondu iguaga kwi andu aingi nduriri ingi taru ndurite cia Sumari kana andu a Sumari ni mamenyerire kuriaga irio cia mikebe taru akoya mboga hiria kwi mboga nyingi makomithia ikegagwo mikebe-ini ati ona hindia gwoka ngaragu arario kawaida uria amenyerete kuria ndirona hindia kwagia ngaragu mathukuma ni mathira materere ni mathira na managu ni mathira na gutiri nginya maboga riu akora kindu kiria gikuo ni dry cereals taru urathi gwakora andu maraheo mucere na makaheo mboco kana mutu wa ngima nona gutiri na handu turekira mboga na nwanjirie mboga ni component nene muno icio ni carbohydrates mundu araria na protein na muno riria kwina ngaragu ri ni tuhuthagira more of carbohydrates na wahuthira more of carbohydrates kana irio icio ni itumaga insulin yaku eigihe thiini wa mwiri kana cukari wigihe thiini wa mwiri na ni uranyiti more insulin riu akora kwina ngaragu na ni wanyitwo ni murimu wa cukari ukarigahwo murimu wa cukari wa umaku tondu murimu wa cukari ndurenda carbohydrates nyingi urenda protein na vegetables mboga na matunda niguo urenda so riria wahuthira carbohydrates kwa uingire ona riria wina uingi wa irio uhuthire carbohydrates kwa uingire mwiri ni unidaga a lot of insulin na ringi insulin yaku irira rorio ngwira rutari ti nyingi tareke bicoke haria insulin iteithagia mwiri na ki tondu ni athatha ni kuregulate sukari ri wajire ni kuregulate sukari ta turirikania kiria ndaria thaici ndaria irio thaici ri ciakinya mwiri ciikaga atia watanuka irio ri tondu wagiri gutanuka irio tugaga don't swallow your food but drink your food keng'ang'i ni kijiga gitanuka no guikia tondu thiini wa ndari gutire magego ni mai mekurutwo ni nyongo ni ini na riu na indo ta na insulin yo kuma thiini wa pancreas gutire magego koguo githii kia mbere kia nda ki haha
kanua-inĩ gaku na nikio ina magego manyitanĩtie ũguo nigetha ũthie irio icio ihane ũcũrũ ũmerie na ũtukanie na mata to mata nĩ a main factor also thĩinĩ wa digestion irio ciaku nigetha mwĩrĩ ũhote gũcitambũra so waingĩra irio icio ciaingĩra ndarĩ cigaitĩrĩrio digestive fluids kana maĩ macio ma gũthĩa irio nĩmo ma nyongo maĩ ma nyongo twĩna hydrochloric acid the strongest mũndũ enayo nĩwe ĩthĩaga irio na nĩ ĩremagwo nĩ gũthĩa nginya thũkũma warĩa thũkũma wathi kĩoro kĩũrĩte thũkũma warĩa mbembe ũtinĩtie tu maita merĩ nĩ ũkĩona kĩoro-inĩ ona mboco ũkũmĩona kĩoro-inĩ ũgĩthi kĩoro na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ irio icio nyingĩ cikwagĩrĩirwo nĩ gũgũteithia rĩ nĩ ciauma kũguo itina gũteithia tondũ nĩ kwaga gũtanuka kũrĩa irio na ihenya kwĩ andũ marĩaga irio na ihenya mwekĩrĩrwo irio within 2 minutes ciake hatirĩ rĩu icio ciake nyingĩ nĩ iria ithiaga waste tondũ mwĩrĩ nĩ ũrarega gũcitambũra so irio icio ciakinya ndarĩ ciatuĩka gĩcũrũcũrũ rĩ ndagũtirĩ magego na nĩkĩo njĩraga mũndũ atĩrĩ ndandĩrĩaga irio na andũ ingĩ maheaga irio ndandĩrĩaga irio irio icio cicokaga cigatindĩkwo thĩinĩ wa mara manini small intestines thĩinĩ wa mara manini rĩ hena kĩndũ kĩhana mara marĩa ma ng'ombe ihana tauro exactly mũndũ nĩ arĩ mahana ũguo no rĩu matihana ma ng'ombe ndũngĩona na maitho maitũ nĩ microscopic no mwaka hũthĩre macini nigetha rĩu wone virus icio thĩinĩ wa mara ma mũndũ no ũngĩcirora na microscope ihana mara ma ng'ombe microscope ihana rĩu ihana kĩnyamũ kau kahana tauro exactly no rĩu mũndũ ũngĩmarora ũguo makoragwo me flat na nĩ mara marĩa manini maya maya nĩ marĩa manini rĩu rĩu wĩra wa virus icio rĩ nĩ kũhihinya irio icio juice ĩrĩ thĩinĩ wa irio icio rĩ ĩkagucia thĩinĩ wa thakame rĩu thĩinĩ wa thakame rĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩetereire kũrĩa irio rĩ nĩ cells insulin ĩrokĩra ha twamba irio nĩcio gacigĩcũrũ ciaingĩra nda cioka ndayarĩkania nacio ciaikũrũka mara-inĩ marĩa manini tũnyamũ tũtũ tũtauro tũtũ twa mara rĩ tũhana mahu rĩ tuoya nĩgetha tũrute hau tũgucie mara-inĩ marĩa manini tũcitware cell-inĩ rĩ insulin tũramĩhũthĩra hĩndĩ ĩyo insulin ĩraitĩkĩria irio already nĩ wona ĩitĩkĩra irio rĩ ici thĩinĩ wa nda rĩ tondũ nĩ gũthĩa ĩrathĩa koguo nĩ gwĩtĩkĩra irio tondũ ĩna cukari ũmenye insulin ĩrakol nĩ ũndũ wa cukari kana nĩ ũndũ wa carbohydrates tondũ carbohydrates mwĩrĩ ĩtanaga into sugars koguo irio icio cikĩingĩra thĩinĩ wa thakame rĩ already nĩ njitĩrĩrie insulin nĩgetha cells ciaku itambũre irio icio koguo ona ingĩka atĩa ona ingĩga ndikũnyua cukari kana ndikũrĩa cukari irio ciothe ndarĩa no nginya thakame ĩcitue cukari kana no nginya mwĩrĩ wakwa ũcitue cukari nĩgetha cihũthĩke irio iria iconvertagwo into sugars nĩ carbohydrates wanyita carbohydrates kana kĩrĩa rĩtwa rĩngĩ metaga starch carbohydrates nĩ ta rĩrĩ nĩ ta mũtu wa ngima nĩ ta mũtu wa cabaci ngano carbohydrates nĩ ta waru marigũ ona marigũ me thĩinĩ wa carbohydrates ona ngwacĩ nĩ carbohydrates nĩ wona ona ikwa na ndũma icio ciothe tarĩu mũndũ auga atĩrĩrĩ nĩ ngũrĩa gĩkwa tondũ na cukari gĩkwa nĩ natural cukari ũthiaga igũrũ nĩ ũndũ wa gĩkwa tondũ gĩkwa nĩ carbohydrates na the body will convert icio carbohydrates into sugars which is glucose tũciĩtaga glucose rĩu cukari ũyũ waihũra thĩinĩ wa thakame rĩ kana wĩ thĩinĩ wa thakame rĩ insulin yaremwo nĩ kwenderea kũruta pancreas yaremwo nĩ kwenderea kũruta insulin nĩgetha igananie cukari ũcio ũrĩa woka kwĩ irio iria warĩa exactly thakame yaku ĩkaihũra cukari ũkaihũra cukari nĩ waingĩha mwĩrĩ cukari waingĩra mwĩrĩ nĩ waingĩha mwĩrĩ na gũtirĩ kĩndũ gĩa kũiganania koguo insulin yaremwo kũiganania cukari ũrĩa woka na irio rĩ hau nĩho mũndũ arwaraga diabetes tiaremwo insulin ĩrauma nini gũkĩra irio iria ũrekĩra wanyita mwĩrĩ ndĩcio atĩ nĩ ũremetwo nĩ kũruta insulin nĩ ũraruta insulin ũrĩa kwagĩrĩire but we irio iria ũrekĩra iranindi kũbalance nĩ insulin nĩ nyingĩ koguo ĩgakĩria hinya wa insulin so that is why rĩu ũraneo insulin kuma na nja nĩgetha mwĩrĩ ũhote kũiganania nĩgetha cukari ũyũ wĩ thakame-inĩ ũhote kũgũa no rĩu ũmenye we ndũrĩ insulin dependent insulin dependent nĩ mũndũ ũrĩa waciarirwo atarĩ na pancreas atarĩ na insulin ndarĩ na hormone insulin completely kana akũra kũrarĩ pancreas yake ĩkĩrwara yarwara rĩ rĩu ndarĩ na insulin ndĩra process insulin we nĩwe wĩtagwo insulin dependent diabetes type 1 kana tũmĩtaga juvenile diabetes ĩrĩa ya ciana diabetes type 2 you are not an insulin dependent na nĩkĩo wonaga cukari ũrekaga kũgũa rĩrĩa ũrahũthĩra insulin ĩgananagia cukari ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thakame no thĩna waku ti cukari ũcio ĩyo nĩ ndariri nĩ ta rĩrĩ nĩ wona nyũmba ĩkĩhĩa nyũmba ĩyo ĩtanamba kũhĩa rĩ
ni mundu utigire kando hakuhe na oriri kana hakuhe na dirisha na hena curtain nigetha andu aria menja mambirie kuona kwina mwakire kana kwina ndogo ri ni ukorwo kuhite some percentage riu andu acio moka matengereri guka kuhoria mwakire maitiririe mwaki ucio mai na matirorera kuu thiini ni kuu gwekika na meherere ni wonaga nginya mugitangatha TV-ini mwaki urahire hwai na ni waitiririo mai no rucini muka on the scene ni kuratoga na mai ni maraitiririo so undu wa mbere mundu wa kuhoria mwaki ndoka kurora niki mwaki uyu tu wakana enda kumenya kihumo kia mwaki uyu ri ni thitima ni feturu ni gasi ni kando ni nda kumenya kihumo kia mwaki uyu niki kamwira ona aitiriria mwaki aitiriria mai tondu ndungioya mwaki wa feturu uhorie na mai ndungioya mwaki wa gasi uhorie na mai mwaki wa kawaida wako kana indo cia kawaida ri kana mwaki uroraka ni na kibiriti ri ni ukuhora na ma agondranita yo analogy rajira atiriri cukari kana diabetes kana mirimu ire migire iroka ri tondu wa ithu turona dalili no kurekera gikosete na ni kuria urutaga kuria we riu kwina mirimu ikoragwo imaita meri mirimu ikoragwo acute diseases na kwina mirimu itagwo chronic diseases acute diseases maita maigi irehagwo ni lifestyle asha ni murimu wirehaga ta pneumonia wina pneumonia ri irehetwo ni bacteria ri ni uthi thibitari no hoya antibiotics na yurage bacteria no hone fiu no shoke back to our work kuna kitu gitagwo typhoid wa rora typhoid nurwa mai mena giko na aria matunda mena giko ni uguthondekwo ni ndagitari na typhoid ithire na wirondo gacoka uria matunda mena ki na uthie back to normal work haya kindu ta malaria those tucitaga acute diseases homa ona homa to mwaka uthondeke ni ukoraga wina homa umuthi githinji gokira rucio cini ningi ugukira nduri na uthi ndu wikire mwiri ni uhotire kurwa nayo icio tucitaga acute diseases na acute diseases ni ithondekekaga wega muno na dawa ndauga dawa cia thibitari ni ithondekaga wega piu no tuoka tu chronic diseases ni mirimu iria yukanaga na mirire na ni hotuga atiriri reke irio ciaku cituike dawa na dawa ciaku cituike irio chronic diseases ni taki iria icukanaga na mirire ni ta arthritis ni ta asthma ni ta kindu twitaga cardiovascular diseases mirimu ya ngoro ni ta murimu wa cukari ta diabetes ugotuga diabetes type 2 ni ta cancer is a lifestyle disease abire kanyamu kanini kaundu kabirire kanini no ngakiriria na ngura ndumenye kana wina thina riu mwaki uka kuoneka ri cukari withate kana wi 40 ri nigo tutengeraga thibitari watengera thibitari ndagitari akahoria mwaki ucio no wana kihumo kia mwaki tutinahutia cancer the same kihumo kia mwaki tutinahutia kihumo kia asthma tutinahutia so kwina degenerative diseases kana chronic diseases nicio tucitaga na icio maita maingi wiragwo ni ndagitari you will manage koguo ugutura na dawa no gwirire atiriri nyumba no ikorwo ikihia na ni wahoria no gukurungu wa sofa set ri kwina mbao koguo we wahoria guku iguru no gukurungu wa sofa set ri kwina mbao irakana haya tareke tuki atiriri haya ndu tuge ndekora atiriri ndekora rudikire na ndachika wajira mwana ni wagire gwiro insulin dependent no ndero ndagitari no nginya thesa go sindano ya insulin kana thesa sindano ya insulin nete ingihutha huthia hote gutwarithania insulin no ngagikoro ndiagithesa maita maingi ndira complement na kira ndira tondu wajira iria ndiraria ndira tuma fatara insulin kana njage gufatara tuga riria ndari ciguru ri nigo tutangagira dawa murimu itu ekatia ukagwa no wamenya tugwithia dalili no kihumo kia murimu ni mirire kiria uriaga koguo heanaga rugano ngauga atiriri wina kironda haria kuguru-ini wina ngai haha ni wathi kwira ndagitari wamwira wina ngai no ndunamwira wina kironda koguo ndagitari aguthondeka ki ngai ori anyua dawa ni guthi tondu ni suppressor ni dawa ni guthera na ni njuka no dawa cia tondu tikihono ndu wa infection ngai no egucoka so uguo noguo na chronic diseases kana mirimu iro ratoro unyuagira dawa gitumi kia murimu nduri ureherio that means uguturo nyuada dawa for example mirimu mingi ikosagwo ni insulin
na mwiri ni ukwiraga atiriri ni ukarwara ni ukuheaga dalili wakwira ni warega gwiko ni ugekate ni wakora wina chronic diseases. For example, nitukwaragia uhoro wa kunoga, nitukwaragia uhoro wa kurio ni mutwe, gutidokirio ni mutwe thaa ciothe, ndega turai bete, igaturai na gasi, igaturai na acidity, shukari wakoro iguru, pressure ya iguru, no ritu, wina ritu wa mwiri. Koguo wambiririe no ritu wa mwiri. Ukambia ku na ni ndirongerera waste, urakiraga 32, urakiraga 34, wathi 36, unaona? Ukathi wongereire waste yaku to mwiri ni uraneneha. Na maita maingi ngwiraga uria nda yaku inene haha. Uguo niguo kuonanagia wina waste nyingi thiini wa mwiri. So niki gitumaga andu aingi marware ni kuria irio nyingi gukira uria mwiri urenda kana urendekana kuheo. Ni irio iria turaria nyingi gukira uria mwiri urendekana kuheo ni irio njuru, carbohydrates. Mundu akagwa kwa ina sukari ndimwiraga wona kindu kia white ukora kindu kina wa white uguo nginya iria ukora kwina sukari tondu kiu kindu kia white wakiria nikio kiretia insulin nyingi na insulin ino nyingi ni otari na nikio rami witheca dawa na nikio rami theca dawa nigetho tie kumitheca dawa ri urira irio cia white warira irio cia white ri waria protein ri no ria vegetables ri no ria kindu gitagwo nuts and grains wacihuthira ri mwiri ni ukwambiriria kurikia sukari uria wi thiini wa thakame tondu riu ndrongerera sukari tondu wagirwo gutiga kuongerera sukari nigetha mwiri uhote gutambura insulin iria i thiini wa mwiri ni gucihe irio iria ciagirire itari na sukari mwingi. Riu ni mundu uria pancreas yake tari na thina. Exactly. Ti mundu wina diabetes type 1. No mundu wina diabetes type 1 ndimwiraga ndakari irio cia white tondu ni gushorten his days or her days. Tondu life span ya mundu wina diabetes type 2 ndikoragwo idaihu. Type 1 I mean. Mundu wina type 2 no ikare muno gukira mundu wina type 1. Ni tondu wa irio bado. Koguo na mundu wina sukari type 1. Kana wina sukari uria unyitaga mundu wi mundu muritu. Wona irio cia white nigetha sukari ucio ware hayo mwana ndogathi na mbere gwika ati ucieherere na nikio tugaga irio cia white na muno irio refined irio refined gwiraga maita maingi atiriri ni irio cirutetwo irio thiini wacio cigekirwo cama cigekirwo cumbi cikongererwo cukari na maritwa mangi ma cukari mahithitwo kuu thiini koguo we wari ari cirakenia haha na njiraga andu atiriri tutiriaga irio tukenie haha peke yake gato turiaga irio nigetha cells ciaku ikarugaruga igakena tondu ni wacihe kindu twitaga ni wacihe ugitiri ni wacihe matharaita ikohota kugitira you get koguo irio cietagwo carbohydrates ti njoru kuria toni soyaga energy no thina ukagira ukaria irio nyingi na tucietaga muno tuciclassifyaga irio thiini wa irio dry food dry foods ni kuga atiriri irio icio itire na mai maingi thiini wacio na dry food ni ta micere ni ta mboco ni ta riu ngima those are dry food na ria waigirira thani ni yaku a lot of dry food we at risk ya kugia murimu any kind of a disease including cancer. Todo most of the dry food ginya nyama ni included in the dry food ni acid forming food. Na ukireirio ci acid forming food mwiri waku we too much acidic ni kuga ni too much toxinated. Na kuga ni too much toxinated cells ciaku ni ciona kindu gia kuria gitari irio uria kwagirire na ciambiririe gukura abnormally. Ciambiririe gukura abnormal ukero you have cancer which is abnormal growth of cells. So thina umagira hari ariko niki uraria traketoke atiriri nitukeru mundu ena sukari kana nierwe ena sukari na ni uranda na ithito nginya ke manage tondu sukari no nginya manage nginya origirigio ke reverse tondu no reverse rijigwa pancreas ni diega kura igacoka no mone karuta insulin no wajira insulin ni iraruta mwiri uraruta ri kana pancreas insulin ni iraruta ri aikoro iraruta nyingi ukiro ri yagiria kuruta ri no irikoro hena abnormality kidogo. Exactly. Ndanyita goroko kuja sawa. Nituge ke haha atiriri. Ni irio iriko mundu angiriaga, taru nona ni kwina ngaragu, thaici kwina ngaragu. Ni tundu turiko mundu angika, hindi rorana na irio tondu ni kuhuta ni natural. Aga urenda gutwira mundu no atigage kuria ona muhutu aiko ndenda gukuria insulin. Kana ndenda insulin irutirio wira muno. Exactly. Tuona atiriri. Insulin irendekana muno. Nundu wa kuria muno. Na andu metikitie kuria muno ni guthondeka mwiri no kuria muno ni gando akagwo na mbao ni ukumomora mwiri
Yes, kuria muno ni kumomora mwiri. Tondu umenye we uraria muno, tondu ti cells urahe irio. Nyita githiji. Uraria muno tondu cells urahe irio. Ni nda urahe irio. Koguo wahe nda irio ikinyaga hau. Ti cells urahe, ni nda urahe irio. So, turiaga muno tondu ni urenda kuigua we muhonu fiu nginya ukare muni gukira. Which is very wrong. No uria tu irio tunini but quality. No uria irio nyingi but not quality. Na irio icio nicio cikwambiria ukurehera thina wa nda. The first thing ciambaga kurehera thina wa nda. Ukarunguragirwo, ukaibanda, ugathebe, ukaigua kutahika, ukaigua mata maihurite kanua. Mwiri ni wambiria gukuhe signal ati ni urekira a lot of carbohydrates thini wa mwiri na durekira a lot of vegetables. Na durekira a lot of vitamins now fruits. Na duranyua mai ma kuigana. So mwiri ni wambagiria gukuoni uguo. Koguo theci thiria kwina ngaragu ri. Wagire gukorwo we trainete gutanagia na ngaragu na kindu gitagwo fasting. Fasting ni gwika atia? Ni kwihinga irio. Ukihinga irio. Tari to muthi ngaiga ndikuria. Umuthi ukuga ndukuria gunywa mai tu. Na ni wona riria uga ndukuria, ni kunywa mai tu. Mwiri ni ukwambiria gucina carbohydrates excess iria cithini wa thakame yaku. Na mwiri wambiria kucina carbohydrates excess iria cithini wa mwiri waku, shukari waku ni uguaga na mwiri ukambiria gutambura insulin iria irarutwo ni rwari ugu. He kindu twiragwo diabetes is not sugars in the blood. No. Kana deshikugo ni gotwathomire diabetes is not sugars in the blood. Niki. Sugars in the blood is a symptom of diabetes. Okay. Niwanyita? So what is diabetes? Diabetes is insulin resistance. Insulin resistance kindu toga ni resistant ni kuga nduri. Nikirarega. Ni kuga nduri. Kindu kiraregana na kindu. Wina kio? No kikaga gutamburwo. Ni mwiri. Okay. That is what we call resistance. Ndauga umuthi ndanywa njohi na grathi imwe heka undu nguigua tondire ndanywa. I will feel there is something in my brain ndanywa njohi yo grathi imwe thiko ithatu ri ndikuigua. Tondu mwiri no ambiria gutuka resistance to alcohol. So what do I need? More alcohol. Nigetha igwe we high. Nigetha jigwe ndi high. Thio guo ndwike ndi alcoholic. That ukadi alcoholic ri, what will happen? Mundu aikarura bagia na gucama. Abagia na gucama. Abagia na gucama abirie kuonio secondary gucama kanini. Agacama akauga njohi agati njuru. Oguo kahora agathi university. Akinya university riu akabiria kuonio njohi no unywe. Mwiri riu ukatwika ni dependent to alcohol. You become alcoholic dependent. When you become alcoholic dependent, tondu waga kunywa ndrona wega. Waga kunywa gathigina. Waga kunywa ndrona toro. Waga kunywa kainaina. Niwona riu ni uranyua hindi utanyuite ri niguo aigua mwiri wi utari sawa. Utari sawa. No wanyua kaigua wi top. Exactly we top. The same thing with diabetes now. Niwa na mundu watwika alcoholic ri twamutwara rehab ri ni njohi tumuheaga. Acha. We withdraw. To withdraw njohi ri content ya njohi within 3 days or 1 week ri yambagiriria kugwa thini wa thakame yake. Na mwiri ukajia kuonanga no ikare ona gutari. Exactly. Okay. Arafu akaheo riri kindu gitagwo enhancers. Enhancers ri ria mundu ucio muri we thini wa rehab ri aheo enhancers ri aheo kindu gia go control symptoms icio ciake citigatwike severe cimuremerere to no ukue to no wamenyerete ni kindu umenyerete koguo aheo kindu gia kumu support kia ku support kindu twitaga healing crisis. You want to support healing crisis ko uheo kindu gia go support nigetha ona wathigina ndigakuremerere waga toro ni thiku igire ithatu wambiririe gukoma. So mundu ria twithuraga njohi no riri tuko kwi diabetes type 2 ri handu ha ku withdraw insulin ni gwikira twikiraga. That is why we become dependent to insulin. Na dependent to insulin is diabetes type 1. It's not diabetes type 2. Haya nituke horo no ko nda rugucia mundu othe ni anyita thina wa sukari na mirimo ya giko giki kindari. Tondu tari ungenjira nyanjie kunywa mai ri giko kiria kindagi guthiko tondu kuri ona giko thithu njirire atiriri maraini ma manini ri to villiers ni tuoire kiria tukwendaga na twatwara cell-ini kana yuma carbohydrate kana yuma kinari giko giki kingiri kindi kirarega kuma na ndirathi kioro tari ngekora ndathie wiki ndathie ndoka ndaria no ndirathi kioro where do I begin? Mwiri wa mundu ri ni uri natural elimination channels. Natural guthigina the skin guthikioro short call the kidneys guthuguma through the bladder. Haya kioro kinene kioro kinene through the colon. Niraruta through the colon. Twina kindu twitaga sewage system lymphatic system
thĩinĩ wa mwĩrĩ mwĩrĩ nĩ ũrĩ siwa sewage system tarĩu your glands here they are sewage system atĩ kwagĩa na thĩna thĩinĩ wa nda na thĩinĩ wa thakame ngai gateng'erera kĩndũ kĩu ikagucia nĩgetha ndũgakome thĩ koguo ngai ici nĩ ikũimba tondũ kĩu gĩtikwagĩrĩirwo kũgucio nĩ ngai koguo gĩgakũhe time wĩke cleansing ya mwĩrĩ nĩgetha ngai ici ciumbũke tondũ rĩu nĩ ikuma na cleansing ya mwĩrĩ so mwĩrĩ nĩ ũrĩ natural elimination channel ona kũhihia tarĩu ngĩhihĩria gĩcicio-inĩ ũguo Njoroge nĩ wonaga gĩcicio kĩu nĩ kĩagĩa na nĩ kĩa fade tondũ kũhihia carbon out oxygen in koguo na lungs is one of the elimination channel ya kũhihia gĩko kĩũruja na gĩko kĩega thĩinĩ no gũtuĩkaga atĩ ciĩga ici cia mwĩrĩ nĩ ciaremwo kũruta gĩko nginya ini nĩ one of the elimination channel tondũ ini higo nĩ wona na ciaremererwo higo na ini ciaremererwo nĩ gĩko kũingĩha nĩ ũndũ wa irio iria ũrarĩa citaga thakame-inĩ na ciaita thakame-inĩ hau nĩho gĩaga na kĩndũ twĩtaga chronic degenerative skin disease ũkagĩa na kĩndũ twĩtaga psoriasis nĩ mũrimũ wa ngothi yũnũkaga ũguo Njoroge ta mũndũ wĩna maciringi yũnũkaga nginya ũkona system ya thĩinĩ ũrĩa hana psoriasis akonũka mũtwe wothe njuĩrĩ karega gũkũra he kĩndũ gĩtagwo eczema he kĩndũ gĩtagwo boils mahũha rĩu rĩrĩa wĩna ihũha mwĩrĩ ũkoragwo ũgeretie tondũ mwĩrĩ elimination channels iraremererwo nĩkĩ gwĩrire Njoroge tũrarwara nĩ ũndũ wa gwĩkĩra excess na on top of that ndũrekĩra excess irio njega ũrekĩrĩra excess junk food kĩndũ twĩtaga excess wekĩra junk food nĩ makeki arĩa andũ mendete kũrĩa kana mũtu refined kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrugĩtwo na mũtu ũrĩa mũkonyore icio nĩcio twĩtaga junk foods hena irio twĩtaga deep fried foods irio cigacamũrwo maguta-inĩ nĩcio wendete kũrĩa mũno na ikĩrĩ cama cicama haha no ciaingĩra thĩinĩ wa cells ikamun tondũ cells nĩ iraremwo gũthondeka we tondũ cells nĩcio cigũteithagĩria gũthondeka we nĩgetha ũhote kũraniwa errands every day cells ciaku cirenda irio na irio iria irenda nĩ irio iria not robbed of nutrients tarĩu tugaga atĩrĩrĩ nona irio nyingĩ ci bagiti-inĩ ona icio nĩ one of the food iria citũmaga mwĩrĩ waku ũremererwo irio ci package ina package icio nĩ njũru mũno rĩrĩa ũracihũthĩra hena irio ciĩkĩrĩtwo tini-inĩ toguo ũgũtwĩraga thaa ici canned food nĩgetha irio icio cikorwo na longer shelf life kana citũre nĩgetha cigũkinyĩre wĩ kũrĩa Rũndua cigũkinyĩre wĩ kũrĩa Garissa nĩ wona irio icio that shelf life kĩndũ kĩu gĩkĩrĩtwo nĩgetha kĩgĩe na shelf life nĩ thumu thĩinĩ wa thakame yaku especially rĩrĩa ũkũhũthĩra ihinda rĩraihu tugaga the longer the shelf life the shorter your life koguo mũndũ nĩgetha amenyerere mũtũrĩre wake agĩrĩirwo gũtuĩka mũrata wa irio iria irauma mũgũnda cina muoyo na maita maingĩ nĩ twaragia ũhoro wa feed your cells not your stomach cells ciaku nĩ indo ci muoyo koguo nĩgetha cikũhe muoyo wagĩrĩirwo gũcihe irio cina muoyo nĩgetha cikũhe longer services irio cina muoyo nĩ ta irĩkũ nĩ ta sprout tarĩu wathi supermarket nyingĩ nĩ ũkora irio sprouted na ndũkona mũbirika akĩgũra ndũkona mũndũ mũirũ akĩgũra sprouting nĩ kuoya ndengũ ikamera ũkamĩpaka igakinya handũ haigana ũguo ũkamĩpaka ũkamĩkĩra kenya mũkenge ndĩronio kĩretio ngano yagĩkũra mũmĩtaga atĩa wheat grass exactly atĩ ũrathiĩ ũgatinĩrio supermarket na tũmagathĩ exactly na rĩu handũ ha kũgũra wheat grass ndũhande ngano ndũgũre akĩrĩ ngano ĩno ya kawaida ndũgũre nayo nĩ ũgwetha nginya kamũkebe nginya harĩa dirisha-inĩ ũgũkĩhandĩra ho tondũ ngano rĩrĩa wamĩnyua kana ũrĩa wamĩkĩra mwĩrĩ it's a complex food nĩwona ngano na mbarĩ tibari rĩu uniform nĩ andũ magĩkerũraga nayo mbarĩ ti rĩrĩa rĩu ĩrathondeka njohi mbarĩ kĩmera ta ngano mbarĩ na ngano no ũtũre nacio ũrĩaga na ndũkarwara mbarĩ ngano na kĩndũ tũtaga Lusan na ndũkarwara Lusan ti ya ng'ombe Lusan nĩ ya ng'ombe na nĩ ĩrĩagwo nĩ mũndũ tarĩu nĩ njĩkĩraga smoothie-inĩ nĩ thiaga harĩa ndaramĩana ngagĩra na ngekĩra smoothie-inĩ Lusan ĩtagwo na Arabic name alfalfa alfalfa means the father of all foods the father of all food tondũ alfalfa ĩtwaraga mĩri 60 feet down koguo nĩ ĩgĩraga nutrients from thĩ na kũu thĩ na ĩkĩonaga ona yacimbwo nĩ ngari nĩ itinga no ĩkamera rĩngĩ kwaura yani Lusan that is Lusan so Lusan is a complex food na irio nyingĩ nĩ tũheaga ng'ombe tarĩu nĩ thia na gũkũ Gatũndũ na ngathi na gũkũ Naroko ngakora andũ matuĩrĩire ng'ombe karati no we atua kũruga
atwa kuria karati ni kuruga no ng'ombe ndamirugagira ameaga hana uguo na ikaruta iria riega ndu mathaa makwa ni mathira ndeke ndenda undeithie na ndagika imwe nigo ya ndagika igiri cia kimuri tatuhe irio njega cia mundu na sukari irio njega iria mundu angiria na sukari kana na mirimu yo chronic ucoke twire mundu angitheria mara make na njira hana the shortest time possible. Uria nguga atiriri already wi murwaru sukari peke yake na mirimu ino ingi ona ndana kina ki wi murwaru ni urenda kwiruta from this situation na wambiririe kuria wega hau ni program ya detoxification yukagira tuka detoxify mwiri waku na riu uri ni wa detoxify mwiri ni urenda kwambiriria kuria wega ukuria kiwi na sukari ndigire utigane na indo iria ciothe cia white utigane na irio packaged shi package ni utigane na irio bottled irio ci cuba-ini cikiritwo cuba-ini utigane na irio cie tini-ini cia mikefe utigane nacio. That is when there is no drought. No kwina drought ni ukuria icio cia mikefe igo sustain ginya wetere break atia yure but anything that has white color with the diabetes wagirwo gwithema. Second thing wagirwo wika intermittent fasting. No fasting mathaa matandatu, no fasting mathaa manana, no fast 24 hours. Fasting ni kuga atiriri nguria one cooked meal in a day. Ikindu kiruge ritari muthenya ritari muthenya ndaria muthira njiri ngari o rucio ranji tarutu irio turongiria twega twara ithire kuringana uguo kwina ngaragu ri nita turiku taru deli ritari muthenya mugima nitaki thaici kwina ngwaci na ni nyingi ndaria ningi tikuongerera insulin acha ngwaci ri sukari wi ngwaci-ini ni mwega gukira sukari wi mugate-ini you get na ni friendly to the pancreas ona ungiona ngwaci korogwo hana pancreas adi damage ngwaci korogwo igikorogwo hana pancreas ni friendly to the pancreas vegetables madharo na spinach niwona haya twina mboco all types cia mboco twina kindu twitaga legumes twina ndegu kama ndegu cia green ndegu itaici legumes ni cironeka muno but wina handu ungihota kuhanda ngano ri ni tuga ngano no ugure it's not that expensive no hande tondu ndurona mbogari na ndurona nyeni ri uhuthire wheatgrass juice mahuti macio wheatgrass juice wona berry seeds uhande mahuti macio uhuthire wona rusan kuri okuona uhuthire taricio ni go supplement vitamins kiria mwiri rani haya detox wajira no tuginya ndungianjia kuria irio wega na kiria genda ni githuku ni giko nguruta giko giki atia na giko ndingita guka gwaku thibitari ri inge ni tuhira turiko twire ingiruta giko kiu no uhuthire ku juice no uhuthire ndimu wikire mai ndimu-ini na no uhuthire aloe vera kiruma kiruma utukanie kiruma na cumbi niwona ona cumbi ni uteithagia mwiri ndagutheria no umenye detox tigutheria nda gutheria twitaga colon cleansing detox ni gutheria mwiri from the cellular level na nikio tu advocate andu riri ukautu tukwe kindu giguthi to the cellular level mathaa maitu ni mathira kama uria kiuria kimwe nigetha tuthie na ndona nukuroraga ginya ciria ni kuroragira my sister kuria ati mauti ma mundu akuria taburi maya ma urauga turi taruma ma wheat grass nake ne gatu uguo gatanuka kana ugatua ugatinia na magathi ugatinangia wina blender umekiraga blender ugekira mai ugathia ukanywa juice iyo ni mathaa mariku ma kunywa taru no wikire no umithondeke tari mai ma the whole day na wikare ukimenyuaga ayiko ndungihota uguo wira-ini ri no unyuage rucini na hwaini exactly ugutwa advice atatu na nderito ihura ni undu wa gatanikana ndahire riu hau no mukire twike colon cleansing na ku detoxify mwiri mugima tuhena batondu mathaa maitu ni mathira mathaa ma kimuri na no ngugwita ringi kwina githomo kingi muno turira tumenye makiria tondu ringi aria marakwirorera mena thina either murdu wao kana we thina wa sukari na ageretie gutiga nginya kunina uritu ukarema namba yako ya thimu iria tungikunyita nayo ni 0723 390 na 411 kana 0723 390 411 na githungu ni 411 tondu andu aingi mahuraga na benge mundu ucio agatinda akihurira koguo ya mwisho ni 411 0723 390 411. Thank you muno. Ucio tu manake tego Dr. Rose John ni mutaramu wa mirire nauga maundu maingi he undu ndathoma ati kiri uriaga reke gikorwo nikio dawa ciaku tondu ona waga gwika uguo ri uri nyuaga dawa ciita kiri uriaga hau ni tugutiria tabaraitia muthenya wa muthi ya tukwaragiria uhoro wa ugima wa mwiri tukirora uhoro wa mirire mega kana wathoma maundu maingi itawa njiraga wa githijire kama wigi uhoro ni ngucokeria na mohoro maitu maitha aria thaitha ngangi muno na ningi tawo kama waka ngathe oya tuindo twaku tutu igeta
mundu nene taika ithano ithu tuhana Optiven ni tura develop mukawa munene muno wa family twina area ya borithi twina provision ya playground ya ciana citu tuhorere thimu otha iciro ku Optiven 0790 300 Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Qatar 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina. Ama, will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Dewe inu rimwe ni tu fightaga na gugakorwo na maundu maingi, but after all ni tu solvaga maundu maitu. No aririkana mihitwa iria twehitirie hindi ya uhiki witu. Unafanya nini huku? Si nilikwambia uningoje home. Kwa nini Magi? Nilikwambia usiniite Magi tena. Urenda gavana ti ndageciria ati Karen na Dr. Kimani mari na orataniki. Ndina mubango. Mubango uriku? Matushani Gardens baire shiriki giri magana meri maikomi cash kana shiriki giri magana meri ma 30 kari hana installment torere mu kwetu kira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Netafarira iyuirwo ni mwago ugathikiriria thamiri yaku ugecagurira kiria ukwenda. Oe pesa karavasa ukageria munyaka waku yugiria freeze Kaisi giuma haya igiria kiritika amwe makehingisa darega girigire daria ha wewe Greta na aria angi makahotana. Yes, fridge. Wow, Jesus is Lord TV. Ni tafarira ya geria munyaka waku ndui hari uri o muthenya wa Juma thaa 2:30 cia hwaini thiini wa Inoro TV. Rwimbo ni thaburi wa ngoro. Cheze na tuimbe Kristi. Wekuigwa rwimbo taru ukamenya ngoro yaku ni gucanjamuka. Shangine mwenye wagathagu ikeno shakwa nowe wiki. Na ithuĩ gũkũ kwa Mwenjoyo tũgũcanjamũra na nyĩmbo ndaci na marebeta kuma ikundi itiganĩte. Okai tokende na tucanjamuke. Sene surusuru jigiri mutwe utaretie ciene. Kĩgĩe kĩrĩko na niĩ biũ wa Wambui mwanake wa cucu. O muthenya wa kiumia thaa 11:30 cia hwaini tũji enjoy hamwe. Wewe wakwa. We are go blaze it for the culture. Nĩ ngogoyo ya karege gacamu kanyitu. Anything you reap that you sow. Rwimbo rwa dancehall. Sajamuka na pita Wigwa kwa na waras neno no. Tunatambua watu wetu vile inafaa. Ugasagura nyimbo hurani. Netafarira mwaki ya kumenya muinyuri gukenagia wa reggae.
Reggae edition. O muthenya wa Juma thaa 4 cia utuku. Ni wega muno tumenye mitaratara ya watho ire batie kuhuthirwo kihara gutire kindu kigoro torimu ajiko haria hothe arire ena right ya kihoto na uma ni ndereti cia gukuhigia kiwatho gutire mundu tangiandika will guku thino gutire mundu tari kindu utanamba gwi committee uthunguthe maundu mothe utaukwo ihoto ciaku kindu giothe wanaihuria no kanominate mundu witagwo next of kin hindi ri ukahuruka andu aku mbeca icio magacionagira view sasa umenye makinya maria magirire na metikiriku ni thirikari utongania atia tungiwetha kiwatho na tugacoka gukenera mundu ahe mugunda ri akwa ari tenant wa thirikari mundu mwe haria na nekona kaundu kamwe karamugia ga kiwatho niguo twika program na tukwata kumanora menya kihoto giaku o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini. Ciumbe ciothe ire muoyo ni igoce mwathani. Thiĩ mbere yake na nyĩmbo cia gũthathaiya. Arahũra mũthenya waku na nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya Ngai. Thĩinĩ wa kĩbindi kĩa Hosana o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya Juma thaa 11 cia rũcinĩ. Kĩrĩgĩrĩro kĩa wendo ni mundu gikuhikia thaa ici no ndimoroge ndagĩte gukuona tene Wagi gwatataguo gwĩka atĩa marakara ma gũthiganwo agĩkĩhe wĩra angĩruta ũreciria nyorete maigana maheni na kwaga ũigĩrĩrĩku nĩtũgũtuĩka ici ũhingũre akaunti na bengi nĩngĩ thiĩ ndathũkũmĩirwo atĩ ndamami bro ndũkahĩtũkwo nĩ icanjama ici cia Central Cinema ndagũmenya ũndũ gũtware thoko Ngai nĩathuire kĩrimũ rĩu ndio ũrũgweta kĩrimũ nĩ ndu icio kwanja ũrĩa hakirie thĩ hii ni swag o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 5 cia utuku ũcanjamũke. Ũhoro wa hinahi nĩ atĩ tabarĩra ya rurumuka rĩu nĩ ĩgĩte na mũrurumo mwerũ. Makaya manyire nĩ marĩkĩtie gũtũkinyĩra naruo rwĩmbo wetia tũgakũnengeria rũrĩ marurume aini nao rĩ nĩ arĩa ngũthi mataro namo magoka magakũrũnga o wega nacio ciana cia rurumuka rĩ igathiĩ na mbere na kwĩgangara na gũtũtheũra ithithi na macio mothe rĩ nĩ gũkũ tabarĩra-inĩ ya rurumuka Inooro TV. Ni ceceni ya Inooro TV. Nega muno nĩ ndwa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ thaa 3 na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Juja nĩ imwe ya taũni iria ikũrĩte mũno ica ikuhĩ nĩ ũndũ wa waki wa barabara na thukuru cia kothi cia moko ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mĩgũnda yongerere thogora na rĩu ĩka ya mũgũnda